Hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe wedani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378 hash. Alright, tugithiete wega muno makiria na tugicokereria ngakugeithia good morning nie njitagwo wa Kirumba. Yes, na ningetwo wa meme. Wa meme turauga ni Starsoft. Yes, wona warikia kuhura nguo ciaku wega nigetha igitararike wega ugicikamurari cikamure na Starsoft. Yes. Nigetha nguo ciaku igatararika wega na Starsoft these ironekana nduka-ini ciothe na no ciringi 20. Right. No uthio gore Spring Fresh, kwina Ocean Fresh ya Starsoft, kwina Aromatherapy Passion. I love Aromatherapy Passion. Ultra Concentrate Lavender. Right. Tender Peach. Yes. Aroma Indulgence. Yeah. Na Summer Radiance. Oh. Ici ciothe ni Starsoft. Yes. Na no ciringi 20 nduka-ini o yothe haria ukuingira. Peke yake riu ugeterera mugeni witu ugakorwo riu gakima ke haria ndu ciana irio cuku irio micii. Ciana itiri iracoka nyingi gakorwo igicoka next week. Gakima ni Spencer. Gakima marugire ga Spencer Premium. Yes. Ng'ombe tutigitigire twacibanga. Ng'ombe tuciheire irio cia Spencer. Na bureni na ngũkũ twekĩrĩra irio na cia Spencer Animal Feeds. Layers, broilers na tũcui tũu tũtigĩbangire mathaa matuo. Twacibanga. Rĩu na githĩ tiwe wĩbange rĩu ũrĩa gakima kauga gũtwarithia wega. Gakima ga Spencer na garakĩoneka nduka-inĩ o yothe hatirĩ handũ ũgũthiĩ wage. Ni we wĩ handũ mũkawa-inĩ ta harĩa Hagon. Wona harĩa ndĩrakwĩraga harĩa Hagon ha thamaki. Harĩa wanjĩrĩria nĩ ũkũndora one of these fine days. Waingĩra rĩu ta kũrĩa kwa Sam West. Waingĩra kwa ABC. Waingĩra Kariobangi kũrĩa Cabo Wholesalers. Waingĩra nginya Beibora Distributors me Kayole. Waingĩra Sama Africa Distributors makoragwo Thika. Waingĩra Baraka Wholesalers Ibugoda koragwo Gikuyu acio othe. Na waingĩra supermarket yothe nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa Spencer. Yes, Spencer Premium kwa watu premium kama mimi na wewe. Rĩu mũira mbura ĩgĩcenie rĩ tuturĩrwo bara rĩ. Bara rĩu nĩ tũgwakĩrwo Nairobi. We ndũgeterere kurĩrwo tũraingĩra kũrĩa gwa Kindani mabati very fast. Ũgũre mabati mega, mabati mekagwo coating ya aluminium na zinc nĩyo twĩtaga alu zinc. Na mabati maya mekagwo ũguo nĩgetha maikare ihinda iraya. Atĩ ona mangĩurĩrwo nĩ mbura matingĩtũrĩka mambie kũingĩria maĩ nyũmba thĩinĩ. Kindani mabati rĩ mena mabati mwanya mwanya ta Kindani Box, Kindani Corrugated, Kindani Prime, Kindani Tile na Kindani Ziggy Tile. No mendagia indo ingĩ cia mabati iria itwaranaga na mabati ta Badge Box, Crippled, Gutters, Kindani Plain Sheets, Ridge Cap, Roll Tops, Valley Caps, Wall Flashing na indo ingĩ nyingĩ. Na thogora wao nĩ very affordable na wagũra nĩ mekaga delivery countrywide. Kahinda-inĩ ka mathaa 24. Namba ya thimũ ya Kindani Mabati nĩ 0709 118 300. Na Kindani Mabati rĩ no magakorwo me amwe a sponsors a Farmers Expo ĩrĩa ĩrahanĩka mũthenya wa Friday na Saturday kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Ũguo nĩ ũkeyumĩria we mũrĩmi kũrĩa Gĩthũngũri Stadium ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi mwega wa mahiũ na ũkĩririkana wakĩingĩra kũu ũgathiĩ stand-inĩ ya Kindani Mabati nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ mabati maya o ũkĩmenyaga maingĩ megiĩ ũrĩmi kũrĩa Gĩthũngũri Stadium hĩndĩ ya Farmers Expo. Asante. Direct Line Assurance rĩu nĩ magwĩcirĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu no wĩgĩre na Motor Insurance ũkorwo ũrĩ covered. That party ya ngari rĩu nĩ 4,580 harĩ o mwaka. That party ya pickups na canters nĩ nginyagia 10 tons. Tani ikomi nĩ 5,665 na no wega gũkwĩra ũhoro makĩria no kũhũra 0711 kana 0711 030 let me take again 0711 030 na Direct Line nĩ hĩtũkie nĩ Insurance Regulatory Authority na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũgũtuga we Mũkenya na we mũthikĩrĩria wakwa we wĩna ngari personal njĩre ngari ũmĩhũthagĩra na wĩra ũrĩkũ wanjĩtie na kiugo Direct Line ũtũme kũrĩ 20014 na mimi nitatuga you in one year free insurance cover. Can you imagine 1 year? You can say that again. 1 year insurance cover. Yes, very fair. Ndũgetikire gũthenio nĩ ria rĩngĩ mũgũnda-inĩ waku. Colopa 300 OD nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Osho Chemicals ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkũninĩra ria kaimana. Ũhoro makĩria nĩ rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Wa muthoni
Jeni. Yo! Hodi goko. Igero amwagi. No gimorerira. Na tiriri. Ni ugerete muti wa gimoreto Spencer Premium. Haya, Asha, ucio ni ureko ninge. Dagi kurehera ugerie. Na wona wari uyu madukageri ugi uri inagoruru. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako acha tu ukatamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Neza ithano na ndagika 40. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Hihi ni weriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani. Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences. Ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake hũra thimũ 0723 111 999 kana tũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Right, ndũkĩgeithia andũ atatũ nĩgetha ndĩmathakĩre ga TBT mũira mũgeni agũkorwo agĩbanga 1-2. Kuma gũkũ guo thĩinĩ wa Kameme FM official naona Linet Gatweri, Eunice Githogoro wa Londiani, Marion Loishorua, Jesse Shix, mũndũ gwĩtwo Rosemary Nyambura, ndona mũndũ gwĩtwo Mary Gioko, Esikama Kamau Morage, whatever, Sherry Njeri, Mary Melissa JJM, mũndũ gwĩtwo Ann Mureithi Morio wa Boikenothia, Simon Shomba from Sherehe HQ Muranga, Tabitha Duta, Rachel Karanja, Dan Mokurino wa Kiadutu, Rico Eric, Winfred Muthoki, mũndũ gwĩtwo Samson Jogona, Naomi Muthoki, Mary Wamboi, Mary Jenga kuma Saudi Arabia tuned. Thank you very much. Vokes Kanywero, Elizabeth Bravo, I know you are guest. Haya ntokuona. Grace Camres ekure Nyaururu, Titus Mwagie Nanyukie, Alpha Semitumba Bells kore Naikuru, mũndũ gwĩtwo James Maina, Jerry Tabe, Joyce Kahodho, ndona mũndũ gwĩtwo Beth from Samira Mobiles, Ann Njogu, mũndũ gwĩtwo Sami Ekoria Mero, Jesse Shix, Rico Eric, asante sana, Joyce Waboi, Boniwa Brimac Electricals, Waja Wajiro, Alicia Gakuru Saudi Arabia, Annie Bilis Karaoke akiwa Nakuru, Purity Mwangi Maragwa, Timothy Marubu, Gitare Marigo, Korea Home, Stano Leban Gave, Utawala, Virginia Gakumbu akiwa Juja, mũndũ gwĩtwo Nesh Jango Boy Kitengela Live, Joanna Kirago Saudi Arabia, Agnes Karaoke Gikomba, Mariam Karoiro, wherever you are, Kadolingash, thegio nĩ gũtwenda, Princess Telemimo, Niserata, Regina Mims, mwega mũno, mũndũ gwĩtwo Joyce Wamboi, Felix Wanjogo, Nahashon Njoro, Francis wa Olkarau Kaibaga Kadutura. Thank you very much. Shiro JM neda kuona Msoan, Joyce Mamawa, Saudi, Triza Karanja, mũndũ gwĩtwo Ann Karaja, Barnabas Korea Nyaikuru, Regina Wamugoda, Masingige Saudi Arabia, Promise Karish, Esikama, Kinywa Farmfort, Kezia Korea Naikuru, Nick Gitonga. Thank you. Vaite from Kariakoni Kondani. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mwarewa Kife. Asante. Othe ginya Jose wa arts wa pa kinyirete ne muno Naivas Shirwa Naivas kubwa nidona wa Monica wa Kariovangi ata yako mitamboni. Thank you Nyabura wa engineer wa Johi. God bless you so much.
Right, thank you so much. TBT metaboine ya kameme kayo kamuige rogano rwa Nyaifasha. The latest Kimani na nyiri tago wa Kiroba. Yes, na ningetuoga Themba. Right, naona watu wakisema masharia getao kweni leo Gen Z ni ati leo Njorua ni Gen Z. Why? Njorua ni mama Triza mamake Moraya. Morinjeri Araiga. Okay, Njorua anafanya Njorua kukaa time ni barabara. Wote wanakujanga around this time sweetie. Wacha kucomplain. Wewe ukiambo ukuja hapa uache time yako na mambo yako. Nitunyihaga muno otha iria tuona. Sami nidakuona Titus Shege Araiga Metaboine. To John Jerry Karenge. Let me see your guesses. Tuone vile muna guess. Tabewa mama Araiga Metaboine. Na guess. Eunice Wagoi. Aki mimi dada Sara alinikasirisha. Atakuja Njorua ingine. Hakusema jina. Aya, Rikomondi alikuwa kuja lini? Wewe tu ngojea Ruth Shi. Wacha tupange wewe. Njorua ni wajiro wa waya. Okay. Soria wa TikTok areto soso wa kiria kuma na ikuru wa Ganevetion ya Alex wa jamii. All right. Ageria. Shiro Fevade nidakuona ni mugeni. Ate ya muroria kana Prophet K. Icio ne Panuel wa inaina. Yeah. Wa Monica rauga ati ni Mr. Roja, papa mwenyewe. Njorua ni Reverend Mwangiza Kayo, huyu alikuja. Sunday tuko kwake. Nigetha twikire wira horo cio tucoke tuthi kuria gwa Triza mamake Moraya. Nigetha nake arugorie kana agika launch yake. Wakiruba oy Metaboine, thank you. Ucio ni John Kimani. Ucio ndarenda kumenya no uroka. We Metaboine. Meru Town show iko poa kabisa. Mudroli atakana ikonya. Leo ni Obina, ucio ni Milimili. A good guess, continue guessing. Aya. Kana Ati Njorua ni mama Mulaya, Joki Maina. Okay, chatuone. Ageria. Kameme ne kandothe gutire mundu tutangirehe guku. Ngish boy ni ndakuona. Yes, dona mundu gwitwa Max Jonte. Beti wa Macharia. No, Beti wa Macharia, my sister. Arauga no. Twana no urongithia. Tukacemania Sunday. Aiyo ni Reverend Mwangiza Kayo. Mundu una ni mumemerekia na ni aramenya ni arokite. Kana urenda gwitwa Beti tutiwe ni uthikagiriria guku. Kameme. No tugeithirie muthikabu Dagitari JJ. Glorious Mwangi, Triza mamake Moraya. Okay. Baba Jawa rauga ni ngoria thu. Isn't kumwethera aria tukamurera. Monica Kahuthu arauga ati ni Kate actress. Either Tuesday or mnataka kuja Tuesday ama Thursday. Juu zote anaweza kuwa anaziwezana nazo. Utire tangitindika. Ngoria thu. Triza mamake Moraya toneretio muno ha. Iyo ndio kumwethera muthenya. Samido. Samido. Na niliona amepiga braces. Ni ndonire na akienda gukuria atiriri. Nditakite ciria magego make matire sawa. He wants to be more. Ni ndonire nginya ndahota kuina. Kaiwevu wakwa wa thotha. Tiga gucambia Samido. Orio ndothe na ndukari horo wa andu a Nyandarua. Peter Mureu araiga koge hapana. Kamwaki anjigukirega nginya Njorua iria banga kumurehera. Ni kata. Riu ona mutikana gesi kata kana Manzaimo. Ucio no mareirwo ni Gatonye. Ni macokete gukorwo makihura na njira nene muno. Kana mebangire yao. Maka host each other. Makerana. Manzaimo gagati tuka ati gutheria mikora. Ati ni ndaiite na guku mai maiyo. Atoigwe ka ndu nginyitwo. Can you imagine? Acio tata yo maratuma nginya ageni aitu magaceragirwo. Aya double Mwoga araiga methogoto. Na mundu rauga ati ni MCA Eddie Kenyanjui. Aya, good guess. Mundu rauga ni Kinyo wa iratu ni arioka. Churchill. Mundu rajera ni Churchill. Is in our bucket list. Right. No murathi wega na gwiciria guess.
Mundu rauga ati sorry ati Carol Kim. Okay. No, it's a good guess. It's a good guess. It's a very good guess. Mundu rauga ndakwira mundu rauga ni kit actress. Go continue guessing. Ni Waja Asari. Ni Kenyanya. Ni Kufai. DJ Sesmo. Continue guessing. Mundu rauga ati Njorua ni Gatonye. Gatonye rega akarugama na mutwe auga ati haria ngamenya ni ndiraminina ri haria tugathi tondu no utiro ndutahumukagwo ati riu agakorwo among those ones, the last people. Let's wait and see. Redia Mwageruga ni Mama Kemuraya. Mama Kemuraya ni avotirwo ni Royce Kim ni okete ni muinjiristi. Your bucket list ni wa Munyoro Finest. Oh, I would want to host him, by the way. Yes, why not? Mudoga ni Gachagua wa Janyarari. All right. Umeshindwa. Right. Mugeni yetu ako huku, now do the honors. Tukipiga intro tulukishe idhaa. Thank you, ladies and gentlemen. Aya, naona ni waroga merona niguo wage ukatene. Thank you, ladies and gentlemen. Goja. Actually, soma news.
Bothome mohoro. Ladies and gentlemen, let's first read the news. Ladies and gentlemen, first seat. Read it and make it very short. Short and precise. Konyora. I'm a Marigare, so I Cairo. Chairman, my Naja, Dana Mureheo, go relax. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Na rĩu rĩ nĩ tũrigĩtwo tũgũikara atĩa gũkũ no nĩ atĩ nĩ twaigua tũtigũkira rĩngĩ. Oke atũrĩkirie kĩwanja kĩa rũrĩng'ũ kĩrĩa aratwĩrĩire na atũrĩkirie barabara ĩrĩa aratwĩrĩire. Kuma Gacagua ababorwa Njobi nĩ cokete na rĩtie mũnene mũno. Na Njobi nĩ ĩrathondekerwo gũkũ Marura. Nĩ ĩretwo Njambu. Kũrĩ kuoneka Njobi ĩruma mũcinga 150. Athuri maitũ nĩ mariganĩirwo nginyagia kana ciana nĩ igĩagwa. Athuri maitũ nĩ mariganĩirwo orere nĩ ũkomagwa. Ũguo no tũhoe ndereba citũ ciothe mũndũ ona akorwo nĩ kamũtaro kanini ndakahitie rũge tondũ andũ au ndaramenya endekete andũ igana. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari kũgarũrĩra na kuga atĩ mathabu marĩkagwo nĩ arutwo othe na andũ makĩria ma 600 marĩ na mũrimũ wa kũharwo gatema. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minister wa Gĩthomo Julius Migosi nĩ ahithũrĩtie atĩ mathomo ma mathabu marĩkagwo nĩ arutwo othe thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa mathomo. Ũũ nĩ thutha wa kũrũgamia kana kũngania mawoni matiganĩte kuma kũrĩ anyiti itemi amu hau kabere thirikari ĩraugĩte mũrutwo no acagũre kana nĩ arĩkaga mathabu kana ndarĩkaga wona akinyia kĩrathi gĩa senior school. Migosi augĩte makinyanĩirie ũndũ ũyũ thutha wa kuona bata wa mathabu thĩinĩ wa mũtũrĩre wa arutwo. And by the end of today, once the presentation is made, that we have listened to your concerns and we have consulted with the Kenya Institute of Curriculum Development and reached a resolution, which I hope that you will support, that some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of math, so that we have maths in all the three pathways in senior school. Migosi rohonigi akauga no marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ngũrani nĩguo kũgacĩrithia mathomo maya ma CBC. I want to therefore take this opportunity to assure you that your views were received and will be considered at various levels of policy making. Ladies and gentlemen, competency-based education is a journey that we must get right because it impacts on the future of our nation, our national aspirations, and most importantly, the current and future generations. The value we attach to the education of our children speaks to the value we attach to the future of our nation. We must therefore give in the attention it deserves and ensure that we are speaking the same language as a nation. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ikuũ iria iraumana na mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ cia Migori, Gĩthumo, ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Muthoni augĩte andũ 8 marĩkĩtie gũte mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ na kũrĩa andũ 106 marĩ na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Na kumana na ũndũ ũyũ Muthoni nĩ augĩte nĩ mararutithania wĩra na thirikari cia kaunti harĩ gũthaitĩra mũrimũ ũyũ makĩria kũhĩtũkĩra kũgacĩrithia ũtheru. Of shocking concern is that we have in our country. Can you imagine cholera? You people, we need to up our game on whatever that we are doing. Cholera. In Migori, we have 53 cases already, and we have 1 death. We already have 32 cases in Kisumu, and we have 4 people who have died of cholera. We have 21 cases in Nairobi and 1 death. This doesn't look really good. Good people, a total of 106 cumulative cases have been reported across the 3 counties, and this includes the 6 deaths. Therefore,
As a ministry, we know health is devolved, but whenever there is an outbreak, there is no patient who belongs to the county and one belongs to the national. Family imwe itura-inĩ rĩa kwa Hwaiti Naivasha ĩtigĩtwo na kĩmako thutha wa mũingĩ kũhobaniria mũciĩ wao na kũrumia imwana ithatũ cia mũciĩ ũcio bara ya gĩthigithanio. Kumana na bara ĩno, ũmwe wao nĩ arakuire na acio angĩ erĩ maratigwo makĩhonia nguraro. Atatũ acio makuruhanĩtio na ciĩko cia ũici, ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratũtambũrũkĩria. Uhoro makiri ugite imwana icio ithatu na iria ni cia nyina umwe irerikana guthie mucii kwa muikari umwe wa itura riu na kumutunya mbeca hamwe na kuiya indo cia nyumba na gutiga cia murumia bara ndito. Mũndũrũme ũcio thutha wa kuga nĩ arakũrana imwana iria ciamũgerire ngero ĩyo aretire andũ a itura kũrĩa marathire nginya mũciĩ wa imwana icio na kũhithũkia indo imwe iria irekũirwo iraiyĩtwo na gũcoka gũtharĩkĩra imwana icio kũrĩa kĩrĩa gĩkũrũ kĩrahũrirwo bara nditũ nginya gũkua na icio ingĩ igĩrĩ irahonokire gĩkuũ ciarera ikĩenda kũmundio mwaki thutha wa gũtharwo nĩ abithaa a borithi. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa CID mwena wa Naivasha Isaac Kĩama nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na kũria mũingĩ gwĩthema kuoya watho moko-inĩ mao handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha. Njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na tukiuma Naivasha nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ ateteire mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matora akiuga ũtongoria wacio nĩ ũhithũrĩtie mĩtaratara ya mũingĩ gũkorwo kana nĩ ũhũthĩtie mĩtaratara ya mũingĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra motungata hakuhĩ nao. Kahiga ũrĩa ningĩ nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana ateteire thirikari cia kaunti ona thengia wa magavana aingĩ gũkorwo magĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ atongoria a ngathĩ ngũrani, makiuga thirikari icio nĩ ithukagĩrwo kĩgĩna kĩingĩ kana kĩgĩna kĩnene ĩndĩ gũtirĩ ũtungata ikoretwo ikĩhota kũrũngĩrĩria. Before we took over as counties, Kenya did not have, not a single ECD teacher had been hired anywhere in this country. Today we have hired teachers. In Nyeri County, for example, in almost every other village, we have done a Maram road that we can afford. We have done the tarmac that we could. Wajir has done what they have done. Irongo Kangata is here with a mobile dialysis unit. Surely, are you people saying devolution is not working? Na mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari cia matũũra nĩ ũndũ wa mũrutĩre wacio wa wĩra. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Mr. Speaker, look at what's happening in the counties. We are not against devolution. We completely support devolution, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, we have to reanalyze since the last 10 or 12 years whether devolution has worked for this country. Look at the amount of money that has been devolved in this country. Trillions of shillings since devolution came into place. Nothing to show for it. Nothing, completely nothing. Let's be honest to Kenyans. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ megũkinyĩra ciahanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Direct Line Assurance rĩu nĩ mũgwĩcirĩtie na njĩra nene nĩguo wĩgĩre na insurance ũkorwo ũrĩ covered. Third party ya ngari private rĩu nĩ ciringi 4,540 harĩ mwaka. Nayo third party ya pickups kana canters cia nginyagia tons 10 nĩ ciringi 5,665. Ndeto ĩmateire haha rĩu no ũrĩhe rita rĩmwe kana installments ithatũ. Noma achia Direct Line. Cera branch ya Direct Line ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre thimũ ĩno 0711 030000. Direct Line, Nedo Kenya Insurance Regulatory Authority. We investor ukoretwo ukĩrirĩria kũgũra mũgũnda Kondo Prime.
Dhahabuland Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project iliyo haha Kirimambogo, oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway, na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Varavara cia thine ni ndeme, thitima na mae iri kuu saitini. Ogwo wagura urambiriria development yaku immediately. Buku broti yaku umuthi kuhitukira 0707 177 177 kana ushere waafisi ya Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers, kana Thika Estate, Elika Plaza. Nĩ thaa thita na ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩcama yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima nĩ ĩteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kuma True. Kameme Kayo Kamoige. Thank you so much. We are right back. Mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamoige nĩ ngatho for your support, for your love. We love you back. Thank you. Good afternoon. Jitagwo Baby Top. Yes, and I get to T-Master. Aya andu ni marituraga aya mire wa masi wa Johi muthoni tiga mucene meni na ni usigo thomaga ni hongo ukiendelea wa hongo nigetha njigue riu ri ndenda kuimagine ati haundu rauga na ndaraigua ni hongo ni ndi wa hongo na ni hongaga riu uguo chini ya maji nengera bataraitha nayo na ihenya we murimi we hau mucina no wenda hindi burana yambite kurenda kuhanda tumira bataraitha wa OCP NPSP fertilizer ni bataraitha mwega muno wongereirwo micronutrients, sulfur, nitrogen, phosphorus na boron niwe kahota kuongerera magetha makiria na 20%. Ithondeketwo nigetha nine mathina maria meteri-ini na yongerere unoru tiri-ini muno andu aria mahandaga mbembe, ngano, muhia na barley. NPSP yonekana na muhuko wa rangi wa white wa kilo 50 na ikoragwo branded ritwa inene riandikitwo OCP. Yonekana na thogora mwega na no umione NCPB depots o yothe hakuhi nawe. Watu wa kuhanda huthira bataraitha ya OCP NPSP. Kimera giki LC Kirimi wacha kuchoka tumemaliza. Relax bana. Relax Jo. Alafu nguo zako za watoi. Fua na Starsoft. Kwanza hii age ya matini wakirudi high school. Yes. Unabaia sachet hiyo ya 20 bob unabaia kama 4 hivyo. Ama 5. Alafu twa Starsoft nigetha mathie korea. Magakamuraga nacio makanuga wega. You know. Ginya tucuka twa gukomera ucio muno igua toro mwega atia. Thita na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku cina mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Kameme Kayo Kamoige tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagema 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoige. Oh yes, Kayo Kamoige. Spencer negima turakorea ya mutu very premium haraka. Yes, wana wakinya nduka-inĩ o yothe. Nikiura hinyire maithoguo. Tawajiri tamundu etaunta iguru akinyitie cuba ya 3. Uguo. Ndio nyerenda kurarwo non stop. Ai, atiga non stop. Ndũrakĩng'aria maithoguo. Zile za mama. I'm like kama mama umeanza kukua beautiful. Hebu tupatie ugali wewe. Yes, thank you. I'm very sorry for looking at you. Diwe ndoragwo. Yeah, unatikodora. Kongalia maithoguo. TV. Wewe. Nikwambie. Hiyo ni macho ya kina Stacy. Nikwambie kitu. Punguza hapa.
Gimane ya Spencer. Gimane ya mutu wa Spencer. Wona wathie duka-ini insist wenderio mutu wa Spencer. Mutu mwega wa gikiro kia iguru thondeketwo na mbembe cia gikiro kia iguru gutigirira makiria ma kuria na kuhuna ri. Can you imagine? Ni uragia na ũgima mwega wa mwiri tondu mutu o wina minerals na vitamins. Cia gutigirira no wagia na mayo ma gukiruta wira. Na wakiruta wira ri wona ndugukihota gukigita. We ugite nyumba yaku na mabati makidani mabari. Yes, wakigita nigetha mwaria mwahuna mutu wa Spencer ri mukomete mutiretigira ati no murirwo ati kana mabati manyu mathina ruhuho tondu mabati ni ma Kidani mabati na no mugure Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zigitel. Ni undu wohoro makiria no wikinyie haria kundu gwitwo Eastern Bypass kahawa Sukari Industrial Estate, Sukari Industrial Estate, Eastern Bypass Kamakis kone kuo Kidani mabati makoragwo kana hure thimu ino ungiura njira 0709 118 300 0709 118 300 waranerie na Kidani mabati. Mwega kuri we muikari wa Narumoro mai mahio na Roiro. Chondo Cooperative riu ni marakurehera motungata ma bengi hakuhe nawe na njira ya kuhingura ruhonge tauni-ini yaku. Kumenya makirikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mwaka uyu urimi wa mbembe ni biu niguo twetaga urimi biashara. We washiko we sawa urekiri atia ndakwira ni kuhurana na thangari mithemba yothe ngihuthira icembe ria Kolopa. Haya erateithia naki Wakim urimi wa mbembe ni kwibanga. Kolopa ri ni icembe ria urimi wa kiriu rireheria thangari na ria mithemba yothe na maya nimo maumirira. Niguo Washiko ni aramenya urimi thiku ici ni kwibanga. Ndugetikire mbembe cia kugutharana na thangari indo cia kiguni tiri-ini. Wibange na Kolopa icembe ria murimi wa kiriu ni ndawa ya kuhuhira thangari iteguthukia mbembe ithondeketwo kiriu mbembe igaciara wega na kuruta mbegu nditu na ciina rangi mwega ukahonokia mbeca na ugathondeka baita ndugathake karata na urimi waku. Kolopa kihonia hari urimi biashara hari kemwe uhira kilo nuthu kunina thangari. Wakim yo tarehe gunia tuthime kilo na ite Kolopa thoma motaro tanahuthira. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkimenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses or dominant driving. Tuina mashini na arutani aitu ni akinyaneru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May Intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. He limi anyingi hizi bills nugu niguo raiga narona aingi manegenaga nere menda ku record mathukume nacio maga post kule atokotiki ora ndarenda gutaro aethete haria riu niekirite recording on Kororia TV. But anyway, we are done. Riu gutire bill weke ginya thaa 7 we can bet to bet. Yes, give me the guess. Hello you. Hi. All right. Ladies and gentlemen, listeners and viewers, it's my apology that our guest today was a little Ladies and gentlemen, viewers and listeners, it's my pleasure and my honor to introduce to you our Njorwa on 24th April 2025. Let me get a lot of applause for in 3, 2, 1. And there goes our Njorwa or Kodi on 24th April 2025. Hey, Let's get You can now sit down, guys.
waibakĩrĩrĩa ndarathimwo Ngai wakwa ndirikana nĩkĩ atũma ũtuke ngoro Hallelujah Roiye wakwa nĩguo menye wega ngĩthĩnĩka ũgakenũka ndarathimwo rĩu waibakĩ mũndũ ũyũ wa Ngai waibakĩrĩrĩa ndarathimwo Ngai wakwa ndirikana nĩkĩ atũma ũtuke ngoro 1 2 3 kamata And there goes Jorua. Yeah, Cody. 24th April 2025. The one who has made us receive Nuguishe. Yamagurumana Ishe. Shode Ishe. Reu shode ihuroki ohoro. Yes. Nitweda na reu ture arata achada na pete na muthikiriria. Good afternoon, my sister. Good afternoon, Muthoni and Kameme listeners. Jerago mugambo wako ni urianaga na waku. Riu ndiĩ tũgwĩka atĩa. Nĩtũrore nako. Riu nĩtũrore nako. Ndiĩ no kũruruma ũmũthĩ. Ithe tiguo. Tũkũrurumania ũguo. Nake oyekĩre tena. Tũtwarane nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Karibu sana gwa Kameme. Thank you mũno. Gũkũ nĩ ũrĩ weka show? Ya Njorua ya Kothi. Ndirĩ ndoka. Ai. Tiga rĩrĩ mũrandehire mũtu. Tiga rĩrĩ tũrakũrehire mũtu rĩ. Wa Spencer. Ndoka rĩngĩ. Wow. Atĩ Njorua. Karibu. No nĩ ngĩkĩte maũndũ mangĩ. Oh, nĩ ũkĩte. Kaũkĩte kũribotana gũkũ. Mega. Nĩ njũkĩte bara. Haya. No ti njũru. Ya kugira mwaka kwa heri. Oh, ai. Nĩgũtũmakĩtie. Nĩkwanjĩtie na toni ĩrĩkũ rĩu. Kabisa. Karibu sana. Asante. Nĩtwakena mũno nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Karibu. Na nĩ njũĩ nĩtũgũtwarana wega. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ mamũĩ Tata Esi wa Wiri nĩ mũini wega tondũ nĩtũkũina nyĩmbo ciake tuona mathana harĩa mũthia-inĩ. No nĩtũkwenda kũigua Tata Esi no. Esi wa Wiri no. Marĩtwa make no. Akũrĩire kũ? Akoretwo gũkũ mĩtambo-inĩ agakorwo ekuo. You know, no twende kũigua rũgano rwaku. Na ithuĩ tugaga gwa Kameme, we listen but we do not judge, right? We don't judge. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku na karibu sana gwa Kameme. Niĩ nĩ nyinjĩtagwo wa Kĩrumba. Ũyũ etagwo T-Master. Nake ũrĩa ũrakuoya mbica etagwo Stacy wa Digital. Karĩ kĩ wakĩndĩra ũguo Tata. Ũrĩa nĩwe tũhũraga. Nĩ kũmwaka. Ithe ndĩrona rĩu harĩa ũkinyĩte. Nĩ Ngai. Na nĩ wathera mũno. Oye na kareithi. Tona Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndathĩnĩka ndĩ o nyiki. Nĩ Ngai. Thaa ici njona ya gũcenjia ũguo ngauga ta reke ndĩhumbe. Wow. You are looking very smart. Thank you so much. Very elegant. Thank you. Ndiũĩ kana cia Sunday nĩtũgakĩhota gũkĩcira. Bate nĩ wĩreke twambe tũthi rũgano rwaku nĩruo rũtũrehire gũkũ. Noguo. Karibu sana. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa tondũ ithuĩ tugaga Tata Esi wa Wiri kana Waibaki. Niĩ njĩtagwo Esther Waringa. Wa mũtumia wĩtagwo Wanjikũ. Tacokera wega Waringa. Niĩ njĩrĩga rĩtwa Waringa tene. Haiya. Njĩtagwo Esther Waringa. Wa mũtumia wĩtagwo Wanjikũ. Nĩ mũtigaire? Nĩ mũtigaire. Ũgũciarĩrwo kũ Waringa witũ? Reke tũgwĩta Waringa tondũ nĩrĩo tũtoĩ. For now. Niĩ ndaciarĩirwo Kĩambu, itũra rĩtagwo Rĩabai. Wĩ wa Kĩambu? Wĩ mũ Kĩambu? Haiya, gũkũ Rĩabai? Haha Rĩabai. Haiya, ngĩgĩciarĩrwo hau. Wĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. Oh, you're the firstborn? Yeah. Nĩ thĩinĩ wa family ciana cigana? Ithatũ. Oh, very good. Woga maitũ itũ mũtigaire Wanjikũ. Nĩahurũkire. No hĩndĩ ĩyo rĩu tũtigũkĩanjia karũgano harĩa akĩanjĩrĩria. Nĩguo. Mũthee nake baba witũ. Rĩu baba nĩwe ũkoragwo na thĩna. Tondũ mami anjĩrĩte kairĩtu ka mĩaka 16. Akĩnjĩra na mũthuri nyendete mũno gwĩtagwo Michael. Ningĩ mwendete. Nĩ ũrokire kũmũmenya? Ndokire kũmũmenya ndĩ mũgima na ndikĩmũthũire tondũ ndiakĩrĩ ho makĩnjiara. Na rĩu tondũ nĩ baba njibatiĩ njĩke atĩ ndigibatiĩ kũmwenda. Wow, I love that. Na ikoragwo nake o kũu Kĩambu. Rĩu mami agĩcoka akĩhika akĩgĩa twana twĩrĩ. Nĩ tũgũkinyĩrĩra hau. O mami wanyu nĩ agũcoka ahike rĩu we wĩ mũciare. Akũhikio nĩ mũthuri ũgwĩtwo nake. Ndagũcoka ngenie mũno mũthuri ũcio thabarĩ-inĩ ĩyo.
Ona tutiuma hau. Tuma hariri. Etagwo tene getha tuigua haria utagukenera. Rugano ni rwaku ugutwira uria ukwenda. Akuikio ni muthuri ugwitwa atia? Etagwo Kimani. Kimani. Muoyo. Ndiũĩ. Okay, sawa tuthi kahora. Riu we wahikwo nawe uria ningihika na kaindire ni gakwa. Wow, riu waingira moingiraria bai. Ni uguthoma? Ni mami tu ahika ri. Ahika mbire kundiga gwa cũcũ aha Kiambu. Akihika kundu gwitagwo Limuru. Akihika Limuru. Haria hetagwo Nyambari. Macokire kungira baadaye. Ngikorwo ndacererwo ni kuingira cukuru. Ndacereirwo muno tondu ndagithire kuu ndina kindu miaka 6. Oh no. Riu handu wa kwambia natharĩ ni ndambire class 2 ndathire ndugitio. Uguingira class 2? Ukuingira cukuru ku? Ndaingirire Kibagare. Tukihenania na kumbe ndathomete natharĩ no ndarĩ wathimagwo mũtũ o. Ukanyita gutu. Wahutia gutu gakirwo ni wahetũka. Ngiambia kuu ndathi ndatwarwo ngioneka ndi mugi muno na ndario na kimwiri kinene. Ngingira kuu Kibagare. Kibagare class 2. Ngiambia guthomera Kibagare. Riu ni woyo ni mamu wanyu riu na muthuri wake wigwitwo Kimani. Riu ni mangira riu turaikara Nyambari. Muthuri ucio niambire ndaingira cukuru o uguo ri ndathomire kindu kana kanini gaka. Around kindu miaka 6-7 ni acokire akianji kundecaga muno muthuri uyu. Riu wita class ki? Ndaingira tu o uguo. Waingira uguo. No menye tu kunyingiria ni ndaingiririo ni muthuri witagwo Pastor Mwangi akona kanitha wa Assembly haria Nyambari. No wandwaria cukuru ni kuona ndorirwo ni githomo kwa ihinda inene. Hindi o mathi araruta wira uriku mami witu? Kurimia. O ni kurimia. Nake muthuri ara no kurimia. Asa we ndarimagia ari wasmani. Ari wasmani. Very good. Riu no ni atecaga mami muno. Riu hindi ndaingiria cukuru ri ndathoma hanini anje kundesa ri ni ngiura. Agutugutesa na gwika atia? Ni ahuraga muno. Nona okitene ciana cia kuhikwo nacio ri andu ingi matiaciendete. Ndimenyaga thina waingagirira waikia mundu na mwana ri ndwamutiritaga ikore na ciana ciaku. Na ria mami twahikire tondu tutigete na brother yakwa na kindu miaka 4 uno na we ahikire na akigia mwana so make brace karia kungira. We urauga Stacy volume ni ukorora no ni ndiraigua sawa. Tukinyite ku. Twi sawa. Riu wahikwo nake teciana ni ciatecagwo muno? Ni ndatecagwo. Ni acokire ria ndoni ni arandesa muno ni arahura muno ni aranyonera ri ngiamba ngiura ngithi na guku Naroko. Ndathie Naroko ri ni ona ndiwe ndaingirire ngari uguo ri ngithie tu tondu riu Nyambari twikaraga handu etagwo Gitithia na kuria kianda ni kuri bara ya guthi mai mahiu. Ngiura ngicoka ndiani ni thiku nyingi ngicoka. Na ni kukuhura arakuhura? Ni ahuraga muno muno na hatiri kiria njuragia. Hindi yo ni ugeire iyo brothers kana sisters? Brother ndiri sister. Riu no wakora brother. Ni wakora mamu wanyu ni ageire mwana? Ndakora mami ni ageire kahii karia gethutha wakwa. Twacoka ri ni okire akiaririo ni mami na kanitha agitikira riu ningi njikare. Ngithoma class 2 3 na 4. Riu hindi riu nona riu ndiri ukiritu kinene tondu ndi gitungu ndari mutungu muno. Kuguo ni ona hinya wa mwiri na ici ni kinene hire. Anjiriri kunjiriragiria. Ngai. Acama. We kwari kuru. Anjiri kunjiriragiria. Na reke ngwire. Undu ucio ni ndinoka kurira na ndingenda kinya maithori mau no ni njigua uru kuona muthuri uria ringi ngiahire father figure ri niwe wanyarithire muturire wakwa tondu ni athiangire uguo na akirwara agiuka akianjia kungeragia muno utuku ringi twi toro ni arangora kandarura nguo. Ni urera mamu wanyu? Ni ndiambire kwira mami ni undu wa guoya wa kihiko kia mami gitigathuke. Hindi we about how old? Tondu mami twaigua ndari na miaka 16 hiu ndi na kindu miaka 10 na ku ndikairitu kanini. Jesus. Hindi imwe ni gwathukire muno riu ndera mami na tukiripoti hari ya plans. Ni mukuripoti? Ni cira wari munene muno. Riu arenda gukunyita kia hinya? Koguo riria ariirio ri mami tu ni andu aria mendete kihiko no na tumira manyitagia micii yao uguo agakua naguo ona kungi kwatia ndangerekia mucii ucio. Jesus. Muthoni ruthaga urakora athekerera. Aca ti guthekerera. Ni uria ura describe atu riendete kihiko. I can relate. Yes. So mami ndangiendire kuigua mucii wake no uthuke na kana gaka ni gakuhikwo nako na niendete muthuri niwe gusupport muthuri gusupport muthuri. Mangai. Riu ria ndacokire ku ndona ni guthukire muno ri ngikaranga riu ngiura piu ngithi ngiandikwo wira wa nyumba. Ni wora riu wi that young? Na itambite kura ri we mwenye muthuri ni anjethera wira auga ndiguthomera ku na ndaranyenda kunyona akinjethera wira wa kurithia. Wait a minute. We ukwenda uratarirwo nguo tuko
nĩ ũrahũrwo na ona ũrenda kũnyitwo kĩa hinya kwarema ũguo na mwathi borithi rĩ mũkũrũ we aside na mũndũ wake. Okay, nĩ athikĩrĩirie no ndarĩ no ndwangĩkire tondũ mami ahũragwo ngĩhũrwo. Okay, rĩu acoka kwĩ mũthuri wake. Nathi ũmenya gĩkorwo nĩ agĩcoka kwa mũthuri na nĩ arahũrwo rĩ na tũrahũrwo ithuothe nginya ngui nginya nyau kũu rĩ tuoraga tũgathi kũrara hau Nyambari. Arĩu nĩ ndonire mũtũrĩ ũcio nĩ ũnditũhire mũno tondũ ndiĩra mami akiume gwake nĩ ũrataraciaria tene ndũngĩahotire nginya kwa approach mũciari kũmwĩra ũndũ. Mami tũ nĩ ahatĩrĩrĩkire kĩhiko-inĩ kĩu mũno nginya akĩrwara. We rĩu ndũgũthoma? Niĩ ndigũthoma, ndakinyire nginya rĩu class 6. Ndakinya 6 rĩ tũkĩingĩra 7 hau niho mami twarwarĩire piũ na reke kwĩra mũthoni nĩ harĩ haritũ mũno kwĩrorera mũciari ũrakomete gĩtanda-inĩ almost mĩeri 6 niĩ njoke nduĩke nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma na twĩna ciana ingĩ nini na nĩ twaingatwo. Mũthuri ũcio etire andũ ao magĩtũingata mikirio na iratathi rĩa naironi nja tukiroya mũkui ũcio wanyu agakuĩra na kũu. Iratathi-inĩ nĩkĩ arwarĩte kũ? Mami arwario HIV. Oh no. No wega tũgũkiuga atĩa? It's all right. No ndaigua uga karatathi ndaririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo gwagĩthiaga. No wega ohirwo tũgĩtwo na ciana citũ. He mũthuri wetagwo Sifa Jema akoragwo hau opposite Gĩthia secondary nĩ watweire kanyũmba. Ona atumia makoragwo magereirio nĩguo ciũria agereirio no arenda ona arenda atambie kwĩ nyina na atambie kũrĩ mwarĩ. Kũrĩ niĩ rĩu rĩ Gĩtũngũrũ Stacy nĩ atũteithagia nĩwe wĩ mwena ũcio. Nĩ ndarakarire mũno ciana citũ ta first born mami tu agĩikio nja na mũciĩ ũcio twatũraga nĩ kũheo twahete na no mami watũmĩte tũheo tũgĩthiĩ tũgĩikara hau Sifa Jema rĩu aneo mũndũ mũrwaru agakuĩre moko-inĩ maku na ũrĩa mũnini we hĩndĩ ndĩ na 15 years koguo ndioĩ nĩ atĩa abatiĩ gwĩka gũtiarĩ thimũ tondũ kwarĩ 2003 rĩu nĩ ndarigagwo ngwambia kũ no nĩ twagĩkomboreirwo nyũmba nĩ mũthuri ũcio agĩtũhe kanyũmba tũkĩambia hau tũgĩikara hau. Rĩu nĩ wa drop out cukuru? No nginya ingĩdropire twĩna ciana igĩrĩ mami nĩ mũrwaru na tũingatwo tũtarĩ kĩndũ. Ndirikanaga atĩ twaikĩirio ithanwa na gacembe kĩondo-inĩ kĩa mami tũkĩrwo ahona nĩ agathiĩ kũrĩ mũrĩmagĩria. Ndathiĩ nĩ ndahoire mũthuri ũcio hĩndĩ ĩyo kwahũthagĩrwo njiko cia mura ngĩmwĩra atũhe njiko tũrugage. Nĩ atũheire njiko no na mura ũcio no kũgũra mũragũra. Ikĩbidi rĩu ningĩ njũre niĩ ndorire ngĩtiga mami witũ e mũrwaru na ciana citũ tondũ wona rĩu we nĩ ũkũgũrũkĩra gũkũ. Niĩ nĩ ngũgũrũka. Mũthuri ũyũ nĩ umire akũnyitĩte kĩa hinya? Did he rape you? No, okay, succeeded tondũ nĩ ndorire. Amen. Okay, rĩu niĩ ndahonokire nĩ gũkorwo nĩ ndorire. Ndora nĩ ndathire ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu ngwĩka atĩa niĩ? You're about 15 years. Rĩu hĩndĩ ndĩ 15 years ngĩambia mawĩra ma nyũmba. Ũtananjuĩra wa nyũmba nĩ ũkũhutĩtie ũtanathigithwo nĩ mũtũrĩre. Just relax ndũkamake atĩ nĩ wetheirwo wĩra wa kũrĩithia. Mũthuri ũyũ nĩ ambire rĩonire rĩu ndarenda njikare gũkũ rĩ to wa mbere ndatuĩka thireti harĩ we na ndara succeed kũnyita. Na nĩ imagine rĩu angĩkorwo you're this beautiful wĩ kana andũ akĩhiana akĩndori. Ndarĩ mũthaka take. You're so beautiful. Thank you. Yeah. Rĩu nĩ ndĩkĩrĩa makĩhaga kĩnene ta Stacy nĩ arakĩona gĩkĩ nĩgetha njũre ahũrire iteke akĩnjikia kwarĩ itherũ na ũrĩa mũciĩ wairigagwo na tũthĩgĩngĩ tũtũ tũkuhĩ rĩu ahũra njikirie thĩgĩngĩ-inĩ ngĩhata kũgũrũ igũrũ. Rĩu kũgũrũ gũkũ kũngĩgatirĩtwo kũhone rĩ nginya nĩ kwambĩtie kũrwara piũ gũkoma gĩko mũno. Harĩa ndahoneire ngĩigua ndingĩhota gũikara na mũthuri ũcio. Wa mbere nĩ mũthuri wa mami na ndingĩcũthĩra mami tũ kĩhiko. It is when the parents used to value marriage than their own children. Oh no, ndiakoragwo na time atĩ ona woka wera mami rĩ nĩ akũigua yes no egwĩka atĩa hatirĩ ũndũ angĩka. Rĩrĩa rĩu mami ndamũtigire mũrwaru rĩ niĩ nderire Ngai ũhe wĩra wa nyũmba thiĩ ndute hote kũrũgama na ciana ici citũ na mami. Ndathomire class 7 kĩndũ mĩeri ya mbere ĩrĩ ũguo ndathire tũkĩnyitana mũirĩtu wetagwo Shiro. Wora wa thikũ Mombatha atĩ na ũkũruta kũbĩa. Tata wa Shiro nĩwe watũtwarire tũkĩmũria twethere mawĩra ma nyũmba tũkĩũra na Shiro tũgĩthiĩ Mombatha. Shiro nĩ ũrĩkũ? Nĩ kairĩtu twathomaga nako cukuru hĩndĩ ĩyo tuorire airĩtu ta atano nĩ tũkũrĩa karĩko tũtikũra ũguo twaranire tũrege cukuru tũre tondũ onao mathĩna no mageragĩra the same kuo tũkĩũra tũgĩthiĩ Mombatha. Tata wa Shiro agĩtwethera wĩra wa nyũmba ndakoragwo harĩa andũ etagwo Mtwapa. Ndĩko nĩ mũtumia wanitiritire wega mũno no nĩ ndarĩ na kĩguoya kĩa mũndũme tondũ ingĩathire kwa mũndũ ngore mũndũme nĩ ndĩtigagĩra mũno. Rĩu Amori nĩ agĩthiĩ wĩra ndamwĩraga
ndigaja reke njikare nja nginya ũrĩcoka rĩu nginya ngĩũka ngĩmũtherera ngĩmwa nĩkĩ ndĩrageragĩra nĩ waheo wĩra wa house help wandĩkwo wĩra wa nyũmba na ngĩrĩra kana gake karĩ kega mũno getagwo Morini wandĩkwo wĩra wa mbeca cigana 500 wow ndambirio na kamucara kau ũcio na nĩwe wandĩhĩte goro tondũ kũrĩa mũthenya gũkũ gwa kũrĩithia ndaheagwo matatũ na nĩwe wagĩraga ũkwarĩithagia ũguo ndarĩithe nĩ ndĩithĩtie ng'ombe cia Maathai na ngacikamaga no itirĩ iria rĩingĩ no ũthia na kanja ngiuguo geka atĩ kuo ndĩ Mombatha rĩ ndathire Mombatha kĩndũ mũico-inĩ rĩu wa mweri wa mwaka wakwa wa gũkorwo ndĩ mĩaka 15 to mami witũ akuire February 20 something 2003 kuo ndarutire kĩndũ wĩra mĩeri ĩna ngĩigua kana mĩeri ĩna 5 ngĩigua nĩ ndenda kũinũka na nginyitwo nĩ kĩndũ ndenda kũinũka na ndenda kũinũka ngira mũtumia ũcio nĩ ngainũka akĩnjĩra nĩkĩ gĩatũma wende kũinũka ngĩmwe ndaigua tu kĩndũ gĩa kũinũka kumbe mũthoni mami akuĩte na agacakairwo thikũ ithatũ atĩ na ndiũĩ tondũ gũtirĩ thimũ ndũrĩ na thimũ na thimũ iria ciarĩ kuo nĩ mbuthi koguo niĩ ndiarĩ na mbuthi ĩrĩa ingĩamahũrĩire thimũ no rĩu nĩ ndarĩ na mbuthi ingĩahũrĩte gwa cũcũ no mbuthi ĩno wahũraga thimũ rĩngĩ mbuthi wĩkĩrĩtwo gwa cibũ kana cukuru rĩu ĩngĩkoywo ithe ndũkuona nĩ gũtake long mũno rĩu niĩ ndaikarire ndĩrĩ mũtumia ũcio nĩ ngũinũka nake akĩrega nĩ anyendete mũno kuona kũu ndambindirwo na kuo njũre nĩ ngĩũra ngĩthiĩ ngĩeta stage ya Mombatha ngĩoya mabathi makĩndehe nginya Nairobi ngĩkĩigua ngũthi gwitũ ũrĩa ndagĩtigĩte mami ndathi kũu ngĩkora mũtumia wetagwo nyina wa Mwangi akĩnjĩra nogoka ngĩmwĩra ngĩmũria kũ mami marĩ o harĩa ngĩnjĩra mamu wanyu nĩ arwarire mũno tũkĩmũinũkia raundi December-inĩ rĩu gwa cũcũ witũ kũrĩa mami imĩte ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ nĩ ngũthiĩ o kũu kũu ngĩkinya Kiambu kũu gwa cũcũ rĩ niĩ ndakinyire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ tondũ ndaikarie mũno na kũu Limuru ngĩũraga no na rĩu nĩ ndĩraimire Mombatha nyumire Mombatha kĩroko airĩtu atwathoma nao no nginya ngĩmethe ndĩkĩmonie nĩ ndakĩgĩire mbeca matano ma mĩeri 6 wĩ sawa ndĩna tũindo ndiagĩte tũbeca rĩu niĩ ndainũka rĩ mũndũ ndoire wa mũithikiri tondũ tene indo cinũkagio na maithikiri rĩ ndamukorire stage nake akĩharĩria gũthi Macakaya kumbe Macakaya maya arathi nake nĩ magwitũ etagwo Kongania athia Macakaya gwitũ rĩu ngĩmwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ akĩnjona ndathi na kũu nĩ tũtwarane rĩu ndĩ twakinyire itiriganĩro ngĩmwona nĩ ndathiĩ akĩnjona ndĩragĩthiĩ ũguo ngĩmũria wathikũ akĩnjĩra ndathi Macakaya kwao gũkũ gwa Gĩcinga ngĩmũrika kwĩ mũndũ ũkuĩte Jesus akĩnjĩra rĩu gwa Gĩcinga ndamenya nĩ gwa cũcũ witũ akĩnjĩra ngĩmwĩra nũ ũkuĩte kũu akĩnjĩra kwĩna mũndũ ũrakuire kũu ndanjĩrĩire mũtumia kana nĩ mũthuri nĩo ningĩciria atĩ mami no akorwo akuĩte ndecirie to tene twenda kĩmama kĩarĩ kĩmũici no korwo nĩkĩo gĩekire atĩa ndecirie no korwo nĩwe agĩcemania na thirikari mwene kona by the way ũguo nĩguo ndeciririe no rĩu ngĩthiĩ kũingĩra kũu gwa cũcũ ndaiguire kabratha gakwa karĩa kanini koria atĩrĩrĩ Ngai mami tu agathiĩ kũwarĩ Ngai tu atarĩ oka rĩu hau nĩho ndambire kũria nĩ ndaigua ũru atĩ mũndũ oigire atĩa nĩ brother akoririe mami witũ agathikwo warĩ Ngai witũ atarĩ oka hakiri ciakwa nĩ ndaigua nĩ brother yakwa no ngĩra ndangĩkorwo akiuga ũguo mami angĩkorwo ndagĩtwo nĩkĩ tondũ ndiũĩ ndwari yake nĩ atĩ yakĩrĩ yagĩkuo ngĩkĩingĩra andũ nĩ makenire mũno tondũ nĩ manjethete ndethetwo mũno kuma mami mũrwaru nginya agĩgĩkinya gũkua manjethire mũno no ndiakĩonekire no Ngai nĩ akĩndehire thamiri ciĩtagwo thamiri nĩ cianjĩtire ndĩ o Mombatha ngĩũka tũkĩaria ngĩkĩrwo mamu wanyu ngĩkĩtarwo ũrĩa mũndũ akĩragĩrio counseling na in fact niĩ no twathikire mami ndiũĩ nĩguo ona mũthuri ndakorwo ngĩmenya ũrĩa mami twakuire na ũrĩa rĩu atĩ gwathikirwo tondũ ndiamuonire nĩ ndaremirwo rĩu rĩrĩa akuire nona tũtiga moko-inĩ ma cũcũ ona arĩa matiũkire mathiko mũthuri ũrĩa wake na andũ ao matiũkire no nĩ twathikire mami tukĩanjiru mũtũrĩre wa ciana citakĩrĩ na ithe tondũ wa mbere niĩ baba witũ nĩ kũmũigua ndamũiguaga ndiendete kũmwetha so hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoire ikinya rĩa mbere rĩa gwetha baba rĩu nona twana ũraiguaga tũkĩrana aciari makĩrana atĩ ta sister ciaku ũyũ ona hanire mbarĩ ciao rĩu nĩ maigaga ũyũ ahana mbarĩ ciakwa ng'ania ona hanire ithe rĩu niĩ ngoro yakwa nĩ atũrĩte ndirĩirie gũkona mũthuri ũcio njĩragwo hana ngĩoneka nake no munya matorĩku to ũngĩ wanyariraga ngĩthiĩ na ndathire nginya gwake you know it's so sad ngĩmũkora gwĩ sad ndamũkora rĩ nyũmba ĩrĩa aikaraga yarĩ na gĩcicio mbere ndamuoneire gĩcicio-inĩ ngĩmwenda ndoka kuona mũthuri ũrĩa na akanyua agakoma wega atoĩ mwanake kũrĩa athire we nĩ woguo ũguo nĩ ndamwĩrire wamũkora kũ gwake ũrakĩigua
mami na muthuri nĩ itura rimwe nĩ itura kuo manjiarire me ndugu-inĩ no nyeki ĩno ya njara she was very young 16 years koguo no au kairĩtu kanini muthuri ũcio akĩnjũria tondũ we wĩ tondũ wahana ciana cia gũkũ ngĩmwĩra niĩ njigua we nĩwe baba no ndoka gũconfirm kana nĩwe akĩnjĩra tũgĩkĩaria akĩnjaingĩra nĩ anitiritire wega mũno muthuri ũcio warĩ Sunday ona nĩ akwĩgana mũno nĩ tũkũrũra mũno twahũrire mutake abu taũni agakĩraga andũ kairĩtu gakwa na nĩ muthuri ũkĩrĩ mwega rĩu mũtumia ake ndarĩ kuo we nĩ akĩhikanirie mũtumia ake ndarĩ kuo baba akĩnjĩra kana nĩ ngwenda gũikara nake ngĩmwĩra ĩni ndiakĩaga gũikara nawe nĩkĩ akĩnjũria mamu wanyu ekũ na to mami twathikirwo kaburi-inĩ rĩ na kaburi yarĩ abai harĩa andũ arĩa arĩ abai nĩ moĩ kaburi yake harĩa yarĩ mũgũnda ũcio wa baba nĩguo wa mũico koguo ndathire ngĩmwĩra ũka ngũnia harĩa mũkagua rĩ ngĩmuoneria kaburi to gatiahũĩte mahũa ngĩmwĩra ũrĩa harĩa ngĩnjĩra Ngai Kawanjikũ akuire ngĩmwĩra nĩ akuire na tũramũthika mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru akĩnjĩra nĩ ngũikara gwake akĩnjĩra nĩ kothi ĩrĩkũ ingĩenda ngĩmwĩra no nyende kothi ya saruni rĩu we nĩ wetĩkĩra hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũkũrinũ ndirĩ atuĩka mũkũrinũ nĩ tũthi kahora gwitũ ti gwa kũrinũ aca nĩ gwa Catholic na ICK ta ithuĩ ma Catholic gwitũ nĩ andũ a Catholic na ICK so hĩndĩ ĩyo ndirĩ roha kĩremba na akĩnjĩra nĩ kũndutithia kothi na mũthuri ũcio akĩnyenda mũno rĩu kaĩ mũrĩu agoka agetana ũkĩra na mũtumia ũrĩa wake nĩ agũkwĩtĩkĩra rĩu nĩahikanĩtie na akahikio na mwana wa kairĩtu no nĩũĩ o atumia ndimenyaga nĩ caitani nĩ haingagĩra akeheria mwana na ithe akĩriganĩra ũrĩa ahikĩtio na mwana na niĩ ndĩ mwana wa mũciĩ ũyũ akĩanji kũigua wĩiru nĩ niĩ to mũthuri ambi kũhe attention na ũmenya wake nĩ akĩheagwo attention mbere ĩyo itakĩrĩ kuo mũtumia nake agĩbangĩra kĩrĩa njama nyingatire baba atarĩ kuo atĩ kĩnjago kũu nĩ gwake ngĩkĩrĩ na handũ gũtinda tũkĩgucania na nĩnjĩ kũruta mawĩra ma mĩndĩ na wona mũthee ndicoke gwa cũcũ ndacoka gwa cũcũ rĩ ona gũtirĩ kothi ũgũthomithio kũu kaĩ akorirwo yathoma ũtaikarire mweri ũmwe kothi yarĩ yambie mweri ũcio ũkĩingatwo mũtumia akĩona ta ngũtherema ndĩmũkĩre akĩnjikia nja ĩkiuga no sawa ndarutĩtwo mami kwa gũtegemeage na mũndũ ũngĩ na gũtindaga atĩ ũkĩmbegi nĩgetha ũheo kĩndũ ngĩcoka kũu sister mami ũrĩa mũkũrũ anjĩrire rĩu niĩ no hikire ndĩrĩ 16 years kĩnja no hikire hote kũrera twana twitũ to mami nĩ atigĩte twana tũngĩ twĩrĩ tũnini agĩbangĩra ni hikio nĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school no agũbangĩra tata witũ rĩu rĩrĩa abangĩire kiko na ndĩ mũirĩtu mũnini rĩ no rĩ ũrakũhikia nĩ mwarimũ waku wa Sunday school athikĩrĩria nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria Njorua hingũra maĩ maya nĩ mageni tũramba gũikĩria o hani Njorua kunde tũmaĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya mbia inyuĩ mwagĩre maya Spencer atanatumũra maĩ mũtu nĩ wa Spencer wathiĩ nduka insist ndĩrenda mũtu wa Spencer mũtu mwega wĩna ũgima ũrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ atumia nĩ mageragĩra maũndũ wow Njorua ĩgĩkunda tũmaĩ atĩ arĩa maraiga volume ĩthĩriria nĩ aramera atĩ nĩ gĩko mena kĩo matũ he andũ aingĩ mũno marauga magereire ati ni story yangu kapsa rĩu nĩ wacoka gwa cũcũ ndacoka gwa cũcũ rĩ kai nĩ ngĩkũre mũthoni kũrĩa Ngai ananduta mũndũ atafixo nake akahikie rĩ nake no mũrangu waya nĩ arangĩte waya no igua honokire waya rĩa mbere ningĩ ndaigĩrwo thitima igũrũ ngũthwo nino marũgano rwakwa nĩ rwakĩa mũthoni tiga kũrũthekerera ũngũmenyete nĩ mũrangu waya atĩrĩrĩ to Ngai itũra rĩrĩ no andũ nĩ morotanaga na wa mbere hĩndĩ ndĩrĩ kairĩtu gathirange ndĩrĩ kairĩtu gatoĩ kuma na gũtonya kairĩtu kamenyerere ma nĩ Ngai agathoreki to ndarereirwo kanitha mami to noko nĩ tũimire Kiambu ahika Limuru andũ arĩ kanitha wa Assembly twagĩtigĩrĩte mehia mũno tondũ nako wa Assembly ndakorire makĩoho tambaya tũgĩikara ndacoka kuu ndeno nĩ ngũhikio rĩ na magĩbangani gĩtheri gĩkĩhagĩrwo kwarĩ Sunday ngĩũria cũcũ nĩkĩ ũrahagĩra gĩtheri kĩingĩ ũguo akĩnjĩra kwĩna ageni niĩ to ndathiaga mũrandarando Kiambu taũni ngĩthiĩ ngĩrandaranda ngĩinũka hwainĩ ndakorire njana hau na nyina na mũrũ wa nyina rĩu na tata atĩ no mwaria wa rũrĩrĩ Olĩ mũthenya wa kiumia
ndĩmũhikie atĩ ndaigua mũcoro wa menaguo niĩ na ndiamarĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩthi ngĩbanga tukuo twakwa ngĩra cũcũ gũkũ ndirĩ no opposite rĩ kwarĩ na njana ndaandimayaga na ndamĩraga atĩrĩrĩ onawe no ũrahĩra atĩrĩrĩ ndĩkairĩtu rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wambĩrĩirie kũigua no wende na no nyendwo na nĩ nomo ngĩmĩra niĩ ndarĩkia gũbanga nguo ngiuma ngĩmĩkora yarĩ na nduka opposite ngĩmĩra ndenda ũnjĩke favor na rĩrĩa ngagĩa kana ngagatua we oko Ngai nĩ akahe kaĩ akĩnjĩra ndenda ũhonokie ũkawĩre andũ ani ndĩ girlfriend yaku akĩnjĩra ũguo tu rĩu mayanti tondũ ndaima no nginya ngĩabuatire rĩ tũrũgamĩte hau aitũ bara rĩ tata kanjĩra nĩndetwo ndamũrie no akĩnjĩra nĩ ng'ania ngĩmwĩra niĩ ndiramwenda ũyũ nĩwe wakwa kandekindora ũguo ngĩmwa ndũmwĩre nĩwe rĩu tũgĩbanga wĩra ũguo na tondũ tata nĩ arĩarĩte njana ĩyo rĩ ndimenyaga kũrĩa mathire gwĩtanĩria mbia tondũ nĩ arĩarĩte kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ngĩmwĩra rĩu onakorwo no gũkĩika ndingĩkĩikio nĩ mũndũ akĩrĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school tondũ ndĩ Sunday itheria kĩiga na Chebeti wakwa mũndũ ndakiuma mũgima akĩrĩ mũkũrũ kũngĩra mũno ngĩherera na ngĩũra rĩu ngĩthi ngĩandĩkwo wĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo runga wa nyũmba ngĩambia kawĩra ka nyũmba kwa mũtumia wĩtagwo wa Sami ndĩ kũu akĩnjĩra tondũ ngĩhota kũndĩhaga wĩra wa nyũmba na no hote kũruta wĩra wa mĩkawa rĩ na wĩra wa mĩkawa wĩna mbeca gũkĩra wa nyũmba rĩ nyambi kũrutaga wĩra wa mũkawa na mũkawa wakwa mbere ngĩandĩkwo runga mũtumia wa nĩtiritaga mũno wega wĩtagwo wa Flora ũkwandĩkwo na mbeca cigana 150 per day wĩ sawa 150 ndarĩ sawa na ũrakĩrĩa mũkawa no nĩ ndathambia indo na nĩ ndaruga nĩ ndaruga tũindo twa kawaida no cabaci nĩo marugaga na mandathi no na ndakĩingagĩra 11 ndiuma 4 no ngĩkiuga no wega tondũ na cia mũkawa nĩ njega so ndĩ kũu nĩguo ndagĩire kanyũmba ngĩkombora kanyũmba karĩ ka 300 o kũu runga ngĩambia kũikaria kamũtũrĩa kĩambia kwagĩra rĩu hau tiho ndakĩgĩrĩire boyfriend ũrĩ kũgĩa mũndũ no ndagĩa rĩ rĩu nĩ ũtigire guoya wa andũ aya rĩu nĩ ndigire na njana nĩ ya kanitha nĩ honoku nĩ njega nĩ ĩraina wega o kanitha ĩrathi kanitha kũ gũkũ runga twathia nayo kwa etagwo Israeli Siribaika Israeli Siribaika rĩu ũmenya we gũtaũka Sidonyo yarĩ ya Sidonyo no tukĩgĩa bene twakĩendanire ũguo kwa ihinda ndigũkĩtindĩrĩra ho na ngĩgĩa kana ũkĩgĩa nda rĩu nĩ mwahikania twahikania kana nĩ ndũgũ-inĩ ona itagĩcokerire na nĩ rĩa mbere tu na kana twakũgeria ũgũkinya Kiambu ona ndũgũcoka taũni kũrora kana stage yaturaga ĩna andũ hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 17 wow no ngĩgĩa kana kau gatiikarire gagĩpaci no kana nĩguo tũkuoete kanua igũrũ tanjĩra mũgĩtheke sasa tũtimau sorry ma oru arugano mũndũ ndamenyaga ũrĩa harĩa hagũthie gũthi tuma ha Isiraeli rĩu agĩa kahĩ kana kairĩtu no na ngĩgatua mami nĩ ndakĩmwendete tondũ jana nĩtwagucania Wanjikũ nyina iga mwana no nginya tuoka na ningĩ wata mũtihikĩtie cũcũ uyu angangĩnjikũ andũ ngĩraciria mũirĩtu mũritũ angang'ano kũrũkũrũ wagatua mami wanyu ngĩgatua mami no mũthenya ũmwe rĩ kena kĩndũ mĩeri 5 ngagĩthiĩ 6 rĩ niĩ ndiũĩ mwana nĩ akonvasaga ndarera mwana ndarerete mwana wakorwo rĩ munia na niĩ ndiramenya no he rũgano rwa mwana ũcio rũnduraga mũno epukaga kũrwaria to mwana ũcio arwarire nĩ atumia arĩa maratũthikĩrĩria na irĩtu arĩa marohanda tondũ ndũngĩkiuga atĩ nĩwe warĩ wa mbere na nĩwe wa mũico kũhanda wĩna 17 years tũramona nginya magĩka igeranio KCP mena mahu twĩna kandeo rĩ yo nĩ yarĩthio mere mũtumia mbere tene ithe gĩthomo gitũ nĩgĩathiĩ magĩrwo gĩkahikithio mũtumia ena ciana cigana 2 no akiuga nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu tarĩ na kana kũguo tũkĩgĩa kana abotige nĩ athomithiomeirwo ahikie mũtumia wĩna twana 2 hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gũthiũmwo andũ aingĩ na nĩ makĩmũĩ na twagĩa kana gaka nĩ akendire mũno no na mamu wao agĩkahiũkia mũno na akĩnjia tũtue mwana kwao rĩu nani nĩ ũndũ wa pressure cia atĩ nĩ mami tu akĩnjire akĩndua cũcũ nani bati gũtua mami kana kau rĩrĩa karwarire rĩ twathire Kenyatta gatiararire gakuire ũtukũ ũcio ndaima thibitarĩ mũhiki ũcio warĩ wake wow wa njana ĩno kwa njana ĩna mũhiki ũngĩ ndĩrĩigua ndĩmũthiomere akamũhikia kũrĩa mbere
Ĩni akiuma mũthio mere agĩcoka rĩu tondũ nĩ gũthio mũgũthio metwo ecagũrĩra mũtumia rĩu rĩu ekwenda kai mũtumia ũcio anjĩrire atĩ ndeigire mwana ũcio ndangĩtũra muoyo na niĩ ndũre nĩ niĩ ndĩrakũragĩire mwana ngĩmũria ũramũraga kumbe Ngai nĩakũheire hinya wa kũragaga na gũtũria ngĩririkana niĩ mwana wakwa ndagĩtarĩ anjĩrire arakuire nĩ pneumonia ndiakĩũĩ pneumonia ũhoti wayo kana hinya wayo kana maukari yake ĩkoragwo igana atĩa no nĩ ndaririre mũno hwainĩ ndacokire kwa mũtumia ũcio ngĩmũkora ngĩmwĩra nĩ wororagire mwana wakwa kĩnja hĩndĩ yathire extra mile kũraga mwana ũcio ngĩmwĩra ũngĩkorwo no ũtũme nyũmba ya mũtumia ĩrũgame gathandũkũ kanini no nawe nĩ ũciarĩte na matukũ maroka ndũĩ harĩa ũgekora onawe menya rĩtikanarũgame gwaku amen na ngĩrĩra Ngai ndĩna ruo mũno ngĩmwĩra okorwo nĩ moko maku nĩ mahucika kũraga Ngai tukauga kawetaga Sharon nĩwe woraga Sharon onawe Ngai no agoka gũkũrĩhia na ngĩmũthomera maandĩko makwa thĩinĩ wa Isaia 33 muga hĩndĩ mwana ngani arĩkia kwanangana hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ikarĩte thĩ ahorete nĩguo Ngai akagahuka nĩgetha mwanange ngĩriga rĩu nĩ ũhoro wa mwana na ngĩanji gũsurvive mũtũrĩre wakwa kama kawaida na mũgĩtigana na njana ĩrĩa na tũgĩtigana na njana ĩyo tondũ mwana akwa ndiathire na mbere nayo niĩ nĩguo ndokire kũhika ndahikire rĩu ndĩna mĩaka 18 ndakinyia mĩaka ya kĩbandĩ rĩ ngĩhika hikio rĩu nĩ ithe wa ciana icio ciakwa igĩrĩ wahikio rĩu nĩ mũthuri rĩu mwacemania wega we wacoka wĩra wa mũkawa niĩ ndacoka wĩra wa mĩkawa na ndaima ndanji kwandĩkwo tũwĩra tũngĩ mathĩinĩ mangĩ ma mbembe ndathiaga gwĩka atĩ gũpaki mĩtu ndambia kũruta tũmawĩra ndanjia kwĩikaria no rĩmwe nyumĩte wĩra nĩgetha ona njũke hike rĩ nĩ kwaurire mbura yarĩ nene mũno no me nyũmba ĩyo ndĩarĩ kĩndũ tiga matirĩci na ndarekagia thĩ na tũthuburia na thitobu nĩ ndainũka ndetire nyũmba yakwa mũthoni ngĩmĩaka ngarika gũkai gũkũ no ĩrungarunga nĩ gũburandaga vijiji wangazi na frad rĩu niĩ ndĩrĩa ndahingũrie mũrango ngĩona na nĩ makanyũmba gakwa nĩ karĩa no gakinyĩtwo nĩ maĩ thirikuota tũnyũmba tũu twakagwo tũkuhĩ gwata twarĩ tũnina no igũre kanyũmba ka matatũ kanyũmba ka magana matatũ ra expect kahana atĩa nĩ gakuhĩ rĩu ndakorire thuburia matirĩci indo ciothe itukanĩte na ũmenye maĩ marĩa moka rĩ ũmenye rĩu gũtirĩ cioro ciarĩ frying toilet iria mũikagia tũratathi twekaga atĩ ũtukũ ũkahiũria o kũrĩa karĩgwa rĩu cigĩũka ciũkĩte nginya tũnyũmba-inĩ tũu maingĩra niĩ tiga nguo iria ciacurĩtio mĩkanda-inĩ ndetereire maĩ magathira ngarutĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndaimire nakĩo nyũmba-inĩ ĩyo ngĩetha kanyũmba kangĩ ndakaingĩra rĩ ona ndianinie kĩndũ mĩeri ĩrĩ ngĩthikeca kũndũ ndetĩtwo na gũkũ rũthigĩtĩ kũu nĩkuo twacemania na mũthuri ũcio wahikirie hĩndĩ ĩno ũrathoma kanitha kũ wĩ kũu hĩndĩ ĩno ndaima na tũgũka kanitha wetagwo Ritĩrũ gwa ithe wa Mũraya haha taũni etagwo Bishop wa Mũraya mũthuri warĩ mwega mũno ndanji gũthoma kũu no na itathomete mũno nĩguo ndahikire kũu ndatuĩkire mũcirika officially ndĩ kũu gwa ithe wa Mũraya ndahikire mũkũrinũ nĩ ndugire nĩ njohire kĩremba wona ndaima rĩrĩa kwaritũhire mũno gĩcagi-rĩ ndonire njĩra njega niĩ nĩ kũhonoka tondũ Ngai nĩ ahonokie no na ndũgia waya ya mbere na ya kerĩ rĩu ngĩoha kĩremba rĩu ndohire kĩremba nĩgetha rĩu ngĩũka runga ndokire ndĩ mũgeni na kĩremba na ũgĩcemania na Mũisiraeli na kanitha wakwa wa mbere gũthoma rĩu warĩ ũcio rĩu ndakĩohirwo kĩremba gĩcagi-inĩ ndauma gĩcagi ndoka Nairobi kũu gwa Isiraeli nĩkuo ndathomeire kanitha wa kerĩ wa gatatũ rĩu kuma ndoha kĩremba ndokire ũcio ithe wa Mũraya na ngĩhikio ithe wa Mũraya nĩ Mũraya ũyũ ũmwe aca nĩ andũ different andũ nĩ mamũĩ mũno Bishop wa Mũraya rĩu nĩ ndathire Kesha gwĩ Saturday rĩu nĩ ũtuĩkire mũkũrinũ nĩ biũ ona rĩu ngĩikara ngĩte no nĩwe wendera nĩ ndendeire na kwanyu gũtirĩ mũkũrinũ gwitũ gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩ ona ũmwe nĩ ndĩ marũgamagĩrĩra ndaima rĩ ndathiĩ Kesha rĩ nĩguo twacemanirie na njana na niĩ anga ndĩ wa mũndũ wa karwĩmbo to nake kũringa rwĩmbo aringa rĩ o raini yaku nĩ ya rwĩmbo hĩndĩ ĩyo niĩ ndakĩũka nĩ ngatuĩka mũini ona ndarĩ na kĩheo warĩnga witũ niĩ na ndarurumaga ta tingatinga ndioĩ kana nyine njana ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkĩinũka rĩ ndũkandige ngĩmwĩra kawĩikaraga kũ kĩnja ikaraga Maremba rĩu andũ amwe runga na Maremba rĩti hanene wonete njana gĩkũrĩhĩra bĩa kuma rũthigĩte nginya Maremba rĩ nĩ ũkũmĩtiga Kesha ya Saturday tũke ordination Sunday gwakĩa kuo tũkũinũka Sunday o kĩroko niĩ tũkĩina njana njĩra ndikamĩtige ndiamĩtigire tondũ na mũirĩtu mũrata wakwa wetagwo Hana ngĩmwĩra rĩu nĩ tũkũrĩhĩrwo nginya bĩa yatũkinyia
Jehova. Yatukinya UTC ri gituingĩrie mũkawa tukinyua caida mandathi ana kijana jana no ina mbeca uona mũndũ akũrĩa mandathi na cai ũgeciria no ũmũtige ndũngĩmũtigia rĩu niĩ ngĩthi ngĩharĩrio runga nake akĩharĩrio rĩu ningĩ tũgĩcokania rĩu niĩ tũkiuma na kũu gĩthomo kĩu akĩnjia mamu wao nĩ agoka rũciũ mande ngoka kũmũrugia cabaci tondũ ndamwĩrĩte niĩ ndutaga wĩra wa mũkawa ngĩona hatirĩ na thĩna niĩ gũthi kũrugĩra mamu wa mũndũ cabaci it's fine onake nĩ mũkũrinũ okay rĩu rĩ na niĩ tũkĩrĩkanĩra rũciũ aciari ake nĩ magoka kũrugĩrwo cabaci koguo niĩ ndokire mande kũruga cabaci ndoka rĩ mamu wao okire angenereire kĩcha Ngai kama ũrahikire mũirĩtu mũthaka atĩa ngĩũria hana kandĩrahikire jana nayo ĩrĩte nyina ũkawone mũirĩtu ũrĩa ndĩ nake atanja nĩ mande na twamenyana gwĩkia Sunday aya kũrinũ nĩ magũtuonia oro niĩ reke mũtumia nyende ngĩũria jana korakĩhikirie tondũ kĩrire mũkũrũ twatinde ũkiuma gũkũ gũtirĩ mũtumia haya niĩ ndahikirie ũguo ndiainũkire ndakĩrwo ndikainũke no atara ndanyarirĩtwo nĩ maĩ mĩeri ĩrĩ kuona ndiona kĩ niĩ by the way niĩ tũtiakũtire tũtiamenyanire no kũhikania twahikanĩrie kĩo hĩndĩ twahika biũ haya mamu wao na gũikara kũu thikũ ithatũ arorũra nani atĩ akĩnyonagia iru nani tu nĩ ndendete kĩhiko biũ ndaigua nĩ nyendete kĩhiko ndona mathainĩ una nĩ ndirĩ mami ũmenye niĩ nyuma kairĩtu harĩa gatarĩ na mũciari niĩ ndorũraga na ngĩenda mũtumia ũcio even today niĩ nyendete mũtumia ũcio mũno rĩu twathiaga kũndũ akaiga onai mũtumia mwaũra ngarigwo ai no ngakiuga no sawa tondũ ndarakĩna mũtumia ithe niĩ ndiakĩhika nĩ ndaikarie kĩhinda gĩa ta mĩeri 6 itarĩ ndohanda jana ĩraruta wĩra ũrĩkũ ĩno nĩ ikanga nĩ rĩega korakĩamba gũkĩngũrĩra ritho nĩ sawa tũgĩthiĩte wega nĩ ikanga no rĩtia rĩa kĩrĩa rĩa kwandĩkwo nĩ rĩrĩa kũihũria kamagĩra acio nĩo ene indo rĩu rĩ ndakĩrĩ tondũ twahingĩirwo kĩrĩa nyũmba nĩ mũiki wa wiki 2 kuonje atĩ arĩ na indo ndanya kũihũria ũcio ndahotaga kũgathara stage niĩ ndahingĩirwo nyũmba ndĩ mũiki wa wiki 2 no tũndendete mũthuri ũngĩ mweke tũgwĩka nĩ ũndũ wa thoni tũthame gũkũ nĩ tũre no niĩ ndarĩ na ũhoro wa kũũra kuma tene kĩũndũ kĩu nĩ gĩa gũcemete ũthiĩte nginya Mombatha rĩu ngĩmwĩra tũgũtuo tukũ mũtumia ũcio hingire tũrute indo tondũ ndaikaraga kũu omagĩũka kĩroko makora nyũmba ĩthaka we umire noguo nĩguo twekire kuo ndathire gĩthũra ingĩtinda ngĩetha nyũmba brother ake agĩtuongerera mbeca tũkĩetha mbeca cia nyũmba na kanitha ĩyo ya ithe wa mũrana nĩ atũsapũtaga mũno tondũ no matwĩkĩrĩirie kĩndũ by the way na twahingagĩrwo nyũmba magatũrĩhĩra nĩ twahothagĩrwo yetagwo atĩa kanitha niĩ nĩ njũĩ ithuĩ twagwĩtagwo kwa bishop no gwĩtagwo Israel something no Israel no ya gĩkũrinũ no ya kũrinũ okay na rĩu tuora rĩu twathi 44 nĩguo rĩu ndohire nda ya karigithathi gakwa hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ wendo kanega second born rĩu kau nĩ gagĩkuire rĩu na ndahika ngĩoha nda ya kamwana kau gakwa rĩu kau nĩ ga second born ndoharĩ niĩ ndiendenda mũndũ inde othe tũikarĩte niĩ ndĩraikara o ũguo njikare tondũ ngĩhikire ndaikara o survive it's a matter of survival na ndĩ Nairobi ũndũ ũranyua tũtawa ndĩkĩnyua rĩ na nĩwaigua mĩeri 3 nĩ ngũninĩte nĩ ndendete mwana nĩ ũndũ wa ũrĩa wakuĩte kuo ndaigua ngoro yakwa no yendete gũcokia mwana mũno kuo nako niĩ ndathire ngie mwana na niĩ mũndũ ũcio ndigĩndigia na thĩna no nĩ makinyendete mũno family yao ngĩhika rĩu nĩ ndagĩa ngĩikaranga twakuhĩrĩria kũgĩa mwana rĩ nĩ wahanda nĩ ndohanda yakinya mĩeri 7 kĩambia kũngia mũno nĩ yathumbũrire mũno ndeyo nginya gũgĩtuĩka no thire ndutwo mwana ũcio ndathi thibitarĩ Ngai agĩteithia itanathithie ta ngĩgĩa mwana wega kana ngĩgĩa kaga 1.5 gaituĩka no kaigire gwĩtagwo incubator gakĩrindwo mĩeri anga 2-3 rĩu rĩ mbirũ nĩ nenehire ya thibitarĩ tũtirĩ mbeca mũthuri ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa aroka kũnyona thibitarĩ ndarahota gũthiĩ kamagĩra wega
tugithinika muno o kanithe muthuri ucio no wokire kunduta thibitari no we wahothithiirie uyu wa muraya kana gakinya 1.8 ri ngejikwiro no nyinuke na gakinya nginya kilo 2 gakinya kilo 2 gakiigwo ku to ntwagire mbeca ngingi akenja ku reduce gakenja ngwisi ndu wa thitima kenji ningi ku reduce toimire ku keka 1.8 ndathire ngikora socio wakangimura ni ndaguthaitha niyo na ingitura guku no muki ndahire na mwana wakwa agiturengera mbeca riu ngira bishop agiuka akinduta karera gakinyia miaka 2 ri ngioha ndenge riu ni uhikire biu riu no kai jana no raruta wira uriku we ni kurera kani ndiraruta ke ngwire mutumia ahika gwa kaigwa tene gutina maundu ma mekwa ati mutumia thaici netu magutire kunjituma riu na mutuma we ore njituma thaa cigana kuwira ni wakwa iti gugiciara tondu akihuna na nyumba cia hingwo we kuria ndi njira turire tukakiura tukamba tugaikara kuya kihinguro tugacoka ngiohanda ya keri tukara kwa getagwo lecho riu wamba gukugia kana kamwana ka mbere karetwo atia Saimo tago ngugi ngugi witu wacoka riu wagia lecho ndacoka ndagia Wanjiku riu Wanjiku ni mamu wa muthuri after 2 years ku ndaciaririire ngugi ena haria kinyagiria mwaka wa 3 niho ndagiriire kairitu ngiambi kumarera na mathina riu ngiuga hi ona toru githomo giki gitukiragwo ni gia guciara ri hani bati gwikira full stop to ni nguthina muno to na ria keri githomo giki kianyu ni gya gucigia ndungiagire kugia tondu menya hindi tutikugukete maundu ma dawa muno umenya ni guthoma githomo gia Israeli tutikunyua nginya mara moja no Ngai akiri mwega tutiarwaraga abatiga twabe tugeithie Penina wa Karaiku Penina wito Penina wiko noni goko ni kuyuire ngigia riu kairitu ndamarera ngiona mathina ni maratutindika muno riu ngimenya ndikwenda kugamba kugia kana kangi arafu no ndirageria tu gukuria wendo thiini wakwa no na mundu ndamwenda ona hindi othe tuikarite ni ndirageria ciana tondu ni mutu wa mutumia kugia ciana tuikara muno tondu mwacemanie na guku Sunday mande wa hika kuwa tiri courtship ndikimutuagira ona we ndwituagira ona ndituagira no ndakigeire ciana tuikara ngari mathina ukona riu netikire nginya ndereba no mathina no maingihire muno no murathinika muno twaingirwo nyumba ya kora kandigania na ciana no riu hau no ndambiririe barua cia kuhura nguo ndahura nguo githuraina ndahurira na keke yu macuka mama nguo mama fua ndatuike mama fua ni ora ngatigwo ngisurvive na twana andu ingi githuraini manjui muno ngatigwo ngisurvive na twana twakwa kahura macuka ndagia tubesa ndariha karenti handu hangi to na kuu ndikibindwo nyingatwo na sifu ni ariuga sifu agithuraia na nduta tunyumba twiri ngai na tikwenda gwakwa ngakiuma riu ningi aigua ni twakwambura handu angi agoka na ningi akimuyukia ta muthuri ningi tugathi na mbere na muturire o nginya hindi imwe nginoga ongoro ya mundu ni ikinyaga handu ikanogio ni maundu maria ageragira na hindi rio kuona mutumia akinya ni kunoga anoga meciria make mambagia gwiciria riu undu ungi tiga ucio aturagira ngoro yakwa ni anjie gwiciria na ni bati gutura undu-ini umwe athiaga ku no we ni agathie ni agacoka ria ndanogire acoka ria gatatu ngimwa ndukanore reke ngoro nani kuthi ona ni ndithi menye niku ungikanjagirira ni ndure na kungigathukira ni ngacoka itura riri nake na tari thiru na undu ucio ndari very serious na rimwe mutumia ni ra mundu kiundu ugecire ni ithako arakuna nario no muthenya ucio ni ugakia ndamuri ugwa kwiri undu ucio taithirwa kinjiro riu we nungikwenda na ciana igiri no ungikwihugurira na ni ukurire ngima kiu githiko gikikuru hari we ni gituika kiruhe mundu ungi nyitirira hau rekei athikiririe ndwa tukwambiriria hau ha gikuru hau ha kweruha kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ
na rĩu rĩ nĩ tũrigĩtwo tũgũikara atia gũkũ no nĩ atĩ nĩ twaigua tũtigũkira rĩngĩ oke atũrĩkirie kĩwanja kĩa rũrĩng'ũ kĩrĩa aratwĩrĩire na atũrĩkirie barabara ĩrĩa aratwĩrĩire kuma Gacagua ababũrwa Njobi nĩ cokete na rĩtie mũnene mũno na Njobi ĩno ĩrathondekerwo gũkũ Marura na ĩretwo Njambu kũrĩ kuoneka Njobi ĩruma Msinga 150 athuri maitũ nĩ mariganĩirwo nginyagia kana ciana nĩ igĩagwa athuri maitũ nĩ mariganĩirwo ũrĩrĩ nĩ ũkomagwa ũguo no tũhoe ndereba citũ ciothe mũndũ ona akorwo nĩ kamũtaro kanini ndakahĩtie rũge tondũ andũ au ndĩramenya njekete andũ igana ũma wĩigĩrĩrĩku no camba MCAs kuma kaunti-inĩ ya Embu maroria ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa MCA wa Kariobangi ũtabanio na aikari a itũra rĩa Ngurunga Laikipia gũcakaya wagi wa thitima. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ ciũria cia mũthenya nao agĩthiĩ arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. MCAs kuma Embu nĩ meyumĩrĩtie na kũrurumũra ndereti ya MCAs maheagwo arangĩri maikĩtie rĩtana rĩrĩ magĩcakaya gĩkuũ kĩa MCA wa Kariobangi North Joel Munuve Kimanzi makiuga matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kũruta wĩra wao magĩkũĩra gĩkuũ kĩa mũruna wao kĩaiya gũkorwo arĩ njama ya kũmũkiria kumana na ũcamba wake. Ndereti ĩno ĩrambĩkirwo nĩ MCA wa Makima Philip Nzangi akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha atongoria aya kwaga kũheo ũrangĩri ona thengia wao gũkorwo marutaga wĩra wa bata wa gũkomithia ngukumio ũndũ ũmwe na ũitangĩki wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. And if it is true, Mr. Speaker, because our people are doing now thorough investigations, then it is very unfortunate that members of the public should know that the work we are doing as MCAs is at risk because the government does not even believe in providing MCAs with the security. And yet we are doing a similar job to the members of National Assembly. And we have lost almost 20 MCAs up to this moment. And Mr. Speaker, that really hurts the 2,000 plus of us because, you know, everyone gets in this position so that we are able to defend our people, so that we are able to talk about our people. And you can imagine the families that now are mourning, losing their fathers and mothers, Mr. Speaker. MCA haya maroria ũthuthuria ũtabanio baranginyo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie MCA ũyũ na gĩkuũ gĩake na nĩguo kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana. Honorable members, it is good to take care of ourselves and we remember that we have families behind us. Even as we make some critical decisions, we want to ask everybody who are representing us to know that we are doing our oversight mandate and not to take things the way they want to take. Let them know that when we go and say that something is not okay, whether we say that one CEC is not okay, or we say that there's a problem in a particular ward, we are not witch hunting. We are doing our oversight mandate. Those that could be culprits in the whole oversight process, they seem like they have a very well calculated move to intimidate, to victimize, and also to eliminate peons of oversight. Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka werũ mĩhaka ya kaunti ya na icigo cia ũmbunge itemi-inĩ rĩa kũnina ngucanio cia kĩmĩhaka iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kitui ĩrĩa ĩkoretwo na thĩna wa kĩmĩhaka na kaunti ya Taita Taveta. Murkomen auga kũrĩa guothe akoretwo agĩthiũrũrũka gũtabania ciikaro cia kĩũgitĩri ngucanio cia mĩhaka nĩ cikoretwo cikĩyumĩria na ũguo bata wa kũmũrĩkwo na njĩra njithĩranu. Hii ya county boundaries inaleta pia communal fights. Tunataka hiyo boundary ikuwe properly delimited ndio wananchi wasikuwe wanapigana na county government isikuwe inapigana, constituencies isikuwe inapigana. Wakati wanapeana service delivery, you don't know who is administering up to what area. Tunataka tuhakikishe hiyo boundary issue, as I promised kwa our regional trip to coast, remains a very thorny issue in our country, and it is one of the most volatile issues in terms of security across the country. And the one between Kitui and Tana River is really very emotive, and we want to find a way to solve it.
Aikari ya itora aria Gurunga wodi-inĩ ya Ngobiti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire atongoria gũtigĩrĩra nĩ mathinĩkĩrĩria thirikari nene ikinyanĩrie ũtambia wa thitima matũũra-inĩ maya mao. Matarĩirie atĩ wagi wa thitima nĩ ũhotometie mĩhang'o yao ya oro mũthenya na gĩcagi kĩu gĩgatigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Kayũ ka mũingĩ wa Gurunga kamũrĩkĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Laikipia Wanjĩra wa Wachira. Kwaga ũtungata wa thitima nĩ mũhĩnga wa mĩaka karundo kũrĩ aikari a gĩcagi kĩa Gurunga kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa matigĩtwo morotereirie njara atongoria athure nĩ kwaga gũtindĩkĩrĩria thirikari ikinyanĩrie tabarĩra ĩno. Ithuĩ korwo tũtecekaga mũno nĩ ũhoro ũkoniĩ mwaki wa thitima nginya ona ciana nĩ ciagaga gũthoma tondũ thitima ĩgekĩrwo kaĩria kanini kũringana na transformer ĩrĩa yokĩte, no andũ arĩa me rũgongo rwakwa andũ ta 500 kana 1000 matirĩ mwaki. Mogete atĩ mĩciĩ mĩnini ĩtambĩirio thitima nĩ kumana na ũhoti wa mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti ũhoti wa atongoria arĩa mehokeirwo gũtigĩrĩra atĩ itũũra rĩgima nĩ rĩatambĩrio ũtungata ũyũ. Thitima iria ciĩ gũkũ na ti thirikari yarehire, ti atongoria twathurire gũkũ, nĩ mũndũ personal werutĩire akĩrehe thitima kũndũ kũmwe na ti kũndũ guothe kwĩna thitima. Thitima twarehirwo gũkũ njokerie mũthuri ũcio ngatho ĩtagwo wa mũgũnda wa Kanyina wa Home, ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wokire agĩtũrehera thitima ĩyo, no andũ a Gurunga B gũtirĩ thitima marĩ mona mandũ mahoyaga ũhoro wa thitima na matirĩ maciona, no thitima ĩkinyĩte kona ya mũgũnda na mũndũ ũcio wĩ hau nĩ ibana rĩona thitima. Aikari merĩte Kayũ ka mũingĩ atĩ mĩtangĩko ya kwaga ũtungata wa thitima ũhutĩtie nginyagia ciana ciao iria itahotaga gũkinyanĩria mathomo mao wona nduma yaingĩra. Kwĩna ciana ciĩkuo irathoma na mwana ndangĩthoma na kagwatĩra kana kando nĩ gũikĩrĩire thĩna wagũra kando ũtigĩre mwana atĩ nĩ agũthoma nayo arĩmĩgũithia ĩcine nyũmba. Metĩkĩtie atĩ atongoria mangĩgiginyana nĩ marĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra itũũra rĩu nĩ rĩagĩa na ũthiũ mwerũ na njĩra ya gũtambio kwa mwaki wa thitima ũrĩa ũngĩgacĩrithia honge itiganĩte. Atongoria rwo mohire nginya kura na mũgĩkena mũno rĩ, tigai gũthiaga mũgũcoka ningĩ mwacoka gũkũ mwatwĩra atĩ ĩhĩ mũgatũhe mawoni matarathiĩ na mbere, mũtwĩkĩre thitima nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩkena ta andũ arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme, Kayũ ka mũingĩ, Ngobit, Laikipia, njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira. Riboti ya Wanjĩra wa Wachira kuma Laikipia yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme, Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Thank you muno Roberto Moro Wanjiko gĩcokereria tũkorwo twarĩ habiru ĩmwe na njokererie na Esther Warenga Wanjiko. Esther Warenga wa Wanjiko. Na rĩu Warenga witũ agĩcokereria nĩ ngatho na no nyende gũkwĩra matonyo ta macio wĩnamo wona wahũra make sure ũkĩinũka nĩ wagũra Starsoft. Na Starsoft nĩ kuma ciringi 20 nguo ciaku zinanukia vyema. Kanungereria wega kana kanunga wega maundu magakorwo me very good. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the nord. The nord. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hey, Vasco, nikiranagena ni mugoda. Oi nikunagena, kimera giki ndimutukanire, madirarigwo nguhanda ki. Nduhande waru na nyanya na rĩu cina ndimandi. Icio ndakĩhandire ikĩrwara mũrimũ wa blight ciothe, niĩ ndikwenda. Nĩgĩo toĩ, ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Nĩkĩo gethaga waru na makonia. Rĩu nĩ ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Oyo etagwo Jimmy. Jimmy arageria kuruga chapo na mutu wa ngano wa soko. Jimmy ena mageza mako iroka embocerere last week yothe. Riu tamaka no nginya etetere. Arenda kurugira kindu wake sapa. No ona ndiu kana aramenya uria areka. Ona magutari aragikira tunini muno.
muno kindu wake ri akwigukinya no Jimmy ni ariganirwo thutha wa gukanda mutu wa ngano wa soko na hindi one kwirutaga na tutorial cia online ri ndagitahirwo ne kabira riu ni kuhika arehika kuma guku thietia ma oi riu Shabashi ni ikuhia. Hi honey, I have a surprise. No, si chakula tu, ni kutunza mahusiano. Oh, okay. Na ni soft. Soko, more than a meal. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩcama yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima nĩ iteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo, kuma true. Ikuno kerore andeto, idero kerore andeto, begitania na kameme, etateke wega. Kwenda dayo, wagano kameme, eto kinyaneru, nakayo kamoike. Hai. Athikiriria kameme ni magire cai. Marauria na Shabashi. Mariga. Shabashi ni irehire thina. Shabashi. O haria thire gukandira nyamo. Namenya nĩ ciĩrega kũronjwo. Nyamo ici nĩcio cionia mwana thina. Maraiga hapana, Mungu saidie nisiaijua kutengeneza chapati. Chapati milioni, chapati imeleta, chapati trending. Ona hapo tigondeka tu chapati aria makokorwo me mitambo-ini makumenya what was the meaning. Wandike thina nĩ Shabashi. Thina muingi uyu ni wa Shabashi. Mani. Hey, let me tell you. Ekathithe turia ngima ya Spencer, tobe turia ngima. Katwirire ngima ya mutu wa Spencer. Ayo nayo. Tondũ nĩ ngima ya gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ngima thaka mũno na nĩ ngima ĩna mũcamo mwega. Na makĩria ma kũrĩa rĩ, ũrakora nĩ ngima ĩna minerals na vitamins. Ũguo warĩa ũkoma pana ũkagĩa na hinya. Ndũkĩhagĩre ngima ĩyo. Hagĩra ngima. Na ihenya. Wetie mutu wa Spencer. Very fast. Insists. Ani mũrĩithia raiga, me I don't love you chapo. Trust Bank nĩyo DTB nĩ marakũhe mũciari ngombo cia nginyagia milioni 1 cia gũgũteithĩrĩria harĩ mabataro ma gũcokia mwana waku cukuru. Kũmenya maingĩ megiĩ DTB ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Right, thank you so much. Arĩmi mũthenya wa rũciũ matikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Expo. Farmers Expo kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Nĩ ũkĩyumĩria mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Saturday. Tũtigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. 92.3 FM. Kayo kamoinge. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Tuthiĩte wega na tũrakwĩra wona wahũra nguo ciaku ũkongerera kĩndũ gĩgũtwo Starsoft na no ciringi 20 peke yake. Tararĩka wega ũguo. Nĩ bagiti ya Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega maita mana makĩria. Mũtararĩko mwega wa Starsoft ũratararĩka mũthenya mũgima nginya andũ magakũria nĩkĩ kĩu kĩratararĩka wega ũguo. Reke nguo ciaku igĩe na mũtararĩko mwega wa Starsoft maita mana gũkĩra hau kabere na ciringi 20 tu. Starsoft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Starsoft na wĩyonere ngũrani. Right, thank you so much. Warĩ ngagĩcokereria nĩ wega tũkwĩre atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigarĩtie. Tiga gwĩka atĩa. Ũmũthĩ nĩ agunwo nĩ mathaa. Ndeciria o harĩa rũgano rwake rwanjirie itũngũrũ rĩ
no ngai wake amuiguĩrĩire tha amũrũgamĩria Ni burudani non-stop hapa Star Times. Hii Easter na holiday ya April, kuwa tayari kwa adventure, ucheshi na elimu kwa wakubwa na wadogo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Ingia kwa burudani bomba na Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes na Cartoon. Kuna kitu cha kila mtazamaji. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu na dealers wetu nchi nzima upate kujienjoy action na burudani ya holiday nzima. Uko njiani? Usitie shaka. Download Star Times on app uenjoy show zako popote ulipo wakati wowote. Piga star 858 hash kutumia self service. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Hihi nĩ weriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences, ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ o na nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake hũra thimũ 0723 111 999 kana tũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Kidogo tunakurejelea na ndirona Nyawira Esther ndakora goko turi tunyowira nginya ni athikiriria ukamenya wero ukiuruta wena ndo stand by na mangiuruta more better qualified he mundu gwitwo Esther Nyawira Esther araiga echoes of sha fa she aya nduma aya nikio munene arathi gututhitanga kwi micaina kumenya andu atiega I tell you imagine ingiranda kirathi gutuga echoes oh sha fa she my dear ni kuganda ni uria ngeikarire thi meni no ikarire ndu rokereria hau kuria wira ni kuruta gwithamba ni kuruta nguo kana kuruta nguo ni gwithamba ni kuruta nguo. Very good. Thaa mũgwanja na ndagĩka 23. Good afternoon. Thank you for your support. Asante sana. Wewe blessed kite buachana na mimi twi haha riu ri warenga witu renga atererero ati ndiragwita warenga nigetha ati ngugucio horo na eno ni story yaku meni riu warenga witu tuma haha riu kwa ndore ina rwimbo rwa echoes of sha fa she kuina korabo na gathemba ayeni hapo sasa riu wetagwo nyina wa Ngugi na hena Recho etagwo atia Recho Wanjiku koguo ni nyina wa Ngugi na nyina wa Ciku oh your mother in law etagwo Wanjiku na mamu wanyu ni Wanjiku oh nice riu guku ni kurituhire muthuri arathi akora agaikara nduku cigana na agacokia agacokereria agikwira riu we na wina ciana igiri ni ukurire riu aha no ngikwenda ti mundu ngikwenda na ciana igiri na niki kimura kia gikuru hari we ni gituika kiruhe mundu ungi na kirio nyararaga ni gitiagwo ni mundu ungi ria tuikarire oguo ri ngimura riu ndakore ringi acoka tigari kindu mieri 3 na ni ngigeria kura ingioneka ni ngukiona miarama no tondu we ona thia coka ndaroka na kindu ngikira nie ndora ni ngoka naki na miaramano na by the way nie na ni ndirano ni andu ngi muno agithurai aingi no mahurira nguo aingi muno ui kai kwasa tandu atoezi macoke mandihe meri ni mathie na kuona na meri mao na leo nguo rakumutha gukumutha oh big up to mama nguo no igwa mutumia ho urahura nguo ni aramenya ni agatweka eci
Dioi. Nĩ agoka Kameme. Dioi. Mama nguo. Acio manyarũragio atĩ mama mboga. You know, boda boda. Kamagĩra. Ikangata rĩrĩ rĩa kũrĩa forward sacco. Nĩrĩo rĩrĩ team master. Nĩrĩo rĩ hau. Ogopa Mungu. Nĩkĩo tũrarehe andũ tawe. Mũndũ ndamenyaga. Ũndũ ũrĩa wothe wĩka mũthoni wandĩkagwo. No no gĩakwandĩkwo nĩ mũndũ nĩ wandĩkagwo nĩ Ngai. Amen. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndatũra hũraga nguo rĩ. Ndacoka ngathi kanitha. Nĩkũ kandute kĩrembani. Nĩ ngũnogio. Tũthi kahora tũ. Ya. Rĩu tũtuma Echoes of Shafashi. Rĩu nĩ tũgira Echoes of Removing Turban. Nĩ mũru. Rũkono Echoes. Na nĩguo kũmĩrĩirie mama Fua. Nĩ ngũmũmĩrĩirie. Rĩu nĩ wora. Ndiambĩte kũra. Ngĩamba ngĩona tarĩ kĩremba kĩrarehe thĩna. Tondũ ndimenyaga gĩthomo gitũ na thĩna harĩa cioka cikanyitana. Na andũ magekĩra ũndũ ũcio hakiri-inĩ ciao atĩ nĩ gĩthomo gĩa kũri nĩ gĩ thĩna. No theri hau gũtirĩ gĩthomo gĩ thĩna na gũtirĩ gĩthomo gĩtarĩ thĩna. Thĩna ũkoraga andũ othe no kũrĩa tũtoaine. He mũndũ ugaga rĩu agakumĩra nĩ mũgatoreki nĩ rũthario nĩ kũhoya maitũ maria. Gũtirĩ kanitha wĩ thĩna kana ũtarĩ thĩna. Nĩ kũrĩa tũtoaine. Ũrĩa ũragerera thĩna wa gathoreki, mũkũrinũ ũragerera thĩna, mũingĩ ũragerera thĩna. Ona mũJCM ũrĩa ũragerera thĩna to makĩrĩ okuo nĩ kũrĩa tũtoaine we kũrĩa ũrathi na nĩ kũrĩa ndĩrathi. Ngĩciria nĩ kĩremba kĩna thĩna ngĩruta. Ngĩcoka ngĩigua gĩthomo gĩkĩ gitũ ta kĩrahinyĩrĩria ngĩona rĩu ngũruta thiĩ kanitha ũtarĩ wa kũrinũ hunjĩrio differently. Ndũketũkĩte kĩrathimo-inĩ ũtaruta kĩremba ndathire kũ wa pipi ngũre. Ngĩthi ngĩhonoka piũ. Ngĩtuĩka mwarimũ wa Sunday school. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio nĩ andũrire. Onokorwo ti kũhĩtĩria hĩtĩirie nĩ kũnjĩka njĩkire wega no ndiakĩmenyaga. No nĩ ciĩko cia tha. Tondũ ndanjiri gwĩtũmaga gũthiaga kanitha gũthambagia kanitha. Ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Pastor Pipi Ngure. Nĩ mũthuri mũrĩ onake waku. No nĩ bangĩte kũra no gũtirĩ kũraumũkania. Rĩu we waruta kĩremba wa mũtiga we nakĩo. Na ndamwĩra we na ithomo icio cianyu nĩ inyuĩ mũthĩnagia mũndũ. Akĩnja kũu wathi ndũgũthĩna ngĩmwakwa nĩ ngumũkania. Ndathi kũu thĩna no wathire ona mbere na tũtindĩkĩrĩria wega piũ. No nĩ ndirikanaga ciugo mũthuri ũcio anjĩrire hĩndĩ ĩmwe ngĩthambia kanitha. Ndathambagia kanitha ndokagĩra kĩroko ngathi ngathambia kanitha. Kiuria kamũthuri atona nĩ hũtaga tondũ we arahetũka hau agethithia ofici akuĩte kĩndũ ũguo athi kũrĩa na niĩ ndatinda kanitha nĩguo kanitha ĩyo ĩnene to ndekaga ũndũ ũcio mũthuri ũcio rĩngĩ one nĩgetha njiguĩre tha rĩngĩ akĩndĩhĩre rent kana nyandĩke wĩra kanitha. Atumia arĩa mathiaga gũthambia kanitha. Atumia arĩa mũthambagia kanitha ndũkanathambie mũtungatĩri akuone. We thambia tu Ngai akũiguĩre tha. Ngai agacemania nawe kĩgongona-inĩ kĩu. I love it. Mũthuri ũcio rĩ nĩ ndathambagia ngarigwo kandona nĩ hũtaga tondũ ndangũragĩra nginya ranji. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ahetũkĩire hau ngĩthambia altar he ũndũ yarĩ igũrũ andũ amwe kanitha ĩyo. Ngĩigua kũgwa piũ ngĩinaina piũ ngĩigua nĩ ngũkua nĩ kũhũta. Ciana ũtigĩire ũ? Acitiganagia na kũu mburoti ngahinga igagĩikara kũu nja tondũ niĩ kĩrĩa mũthoni ciana ciakwa imbanĩtwo cukuru tamu 3 atĩ ciaikarie mwaka nĩ ndaingĩria ngũgĩ cukuru thoma mwarĩ wa nyina ndoka ndamũingĩria okuo rĩu mambanirwe rĩ tondũ ndirahota kũrĩha fees makĩingatwo na fees yarĩ ya 3,500 tamu me mũciĩ mwaka mũgima maikarie mwaka mũgima. Jesus Christ. Tũtirahota gũthomithia ciana, tũtirahota kũrĩha rent, tũtirahota kũrĩha irio. Kwĩ irio ndonaga twarĩ ya mũthenya ũmwe. Rĩu niĩ nde sacrifice yakwa kũrĩa nĩgetha twana twakwa tũketũrĩe. Tondũ nĩ tũgĩtiganire. Rĩu mũthuri nĩ arora ningĩ ona acoka ndarĩ na mbeca. Rĩmwe ngĩthambia mũthuri ũcio nĩ angoria kĩgongona-inĩ akĩnja nĩ njũĩ wĩkaga ũguo nĩ. Ti atĩ ndiũ ndũhũtaga. Ti atĩ ndiũ nĩ ũnyotaga. Wege ng'ana ũgacemania na Ngai waku hau no ndũkanarute wĩra nĩgetha niĩ nguone. Niĩ ndionaga ona ndiona ta mũndũ ũrathambia. Anjũragire ngoro. Tuma yarugĩirwo kũu office twandi mũngĩ ona tũnini. Akĩra mũirĩtu etagwo Monica we mũhe maĩ. No ndũkana akĩnjĩra no ona ũguo wĩkaga ũkorwo wĩkaga wĩ genuine. Ngai nĩ agoka ũndũ-inĩ ũcio wĩkaga. Rĩu ndambĩrĩirie akĩnjĩkĩra morale ya gũthambagia kĩgongona kĩu. No igua ndirĩ wĩra kũu nĩ ndeyandĩka kanitha. Niĩ ndaroka kũu. Gwathio mahoya ngoka ngathambia. Gwekwo atĩa ngoka ngathambia. Gwathio fellowship ngoka ngathambia. O ngĩririkanagia Ngai. Ndireka mũthuri ũyũ one. Ndireka we mũthenya ũmwe nĩ ũkandirikana. Na ndĩ kũu after gũikaranga mũno. Nĩguo gũkire andũ metagwo marĩ ma producer ma nyĩmbo. Makiuga no mende kũhe andũ offer. Ndethikĩrĩria ngĩũria no nyine.
muthuri akinjira ati kota muthuri ucio okite etagwo Sami ucio riu producer akinja kota ngeina na nä ndaigua nä kä rembo rarutire ngämwä ni ndingĩhota kũina no ngĩũria atiriri no ndate chance ati ndithithogothanie manyimbo na kũu noko no mene thingaine tũgĩthiĩ tagwo atia competition ngĩwin aya ngĩkĩrwo rĩu ngĩcoka kũu ngathi na nyĩmbo ciakwa rĩu ndarigagwo rĩu mũndũ andĩkaga nyĩmbo atia ngĩũka ngĩra rĩu mũthuri wakwa ngĩmwenderia idea ngĩmwĩra rĩu niĩ ndenda kũina na no nduĩke mũini na nyine kwanza ngamwetagĩra idea ĩrĩa ingĩenda gũtũkia Orenda gũtũkia ũ? Ndamwĩra niĩ ndenda gũtũka ndenda nyinage ta Jane Muthoni ũguo materetha marĩa anateretha kwanza ndamwĩra ngainaga materetha mau anateretha Mũthuri agakwĩra atĩa? Anjĩrie nĩkĩ ingĩina Ngai arĩ mũragi wa kĩoneki anjũ nĩkĩ ũngĩina we na nĩ mangĩ andĩki Ngai anjũria nĩkĩ ingĩina rĩ na nĩ ũrĩ werwo kĩũndũ nĩ mũndũ ona yokona nĩ ndũngĩhota ngĩthi ngĩikarĩra kareri-inĩ ũguo ndaima gũthambi kanitha ngĩra mwathani ndũgĩtũme kĩmũgithi kĩnjũrage handũ ha tia kĩni support tingĩhũte ndutaga wĩra waku kanitha ndathomagĩra Ngai ta mũndũ niĩ ndutaga wĩra waku kanitha ndũndĩhaga na we ugaga gũtirĩ wĩra ũtakĩrĩ na mũcara ka waku ũtarĩ ndanegeneirie Ngai hau nĩho ndahereirwo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo mwĩhoko waku rĩrĩa wakinya mũico arata twanyu othe magũtiganĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo hakuhĩ ũmũkaĩre akuonie maũndũ manene ndũkanjũria ndarũtungie na ũrĩa ndarwandĩkire no ma nĩ atĩ nĩ ndaheirwo rwĩmbo na ngĩrwandĩka ndarwandĩka rĩ ngĩthingira mũthuri rĩu ũraiga ndingĩina gaka karwĩmbo kĩnjahutia rĩu nĩ tondũ ndĩrĩ kondi na ki na ndwanga kũina andũ rĩ ndiamenyaga rĩ ndamũinĩra rĩ anjĩko tangĩina rwĩmbo rũu nyine na niĩ no nyine na nĩ mawe arĩ mũini kũngĩra ithe tu ndĩ nĩ mũini akĩnjũraga ngoro ngĩkora pastor ũngĩ ngĩkora Muthoni andũ mananyarira ngĩkora pastor ũngĩ ngĩmwenderia idea ngĩmwĩra ndĩna rwĩmbo na hĩndĩ ĩyo kũhũra audio ĩyo volume ng'ima yoka hakuhĩ ngiri 30 nĩ tuoyagĩrwo ngĩmwĩra ndenda kũina anjũririe nĩkĩ ũngĩina ngĩmwĩra no ũngerie kĩnja wĩna rwĩmbo ngĩmwĩra ndigũgĩtunga ndamũhe idea atwarĩire mũka rĩra mũka atĩrĩrĩ nyina ngũgĩ nĩ ara manjĩta nyina ngũgĩ rora indo aiguĩte ũkĩgoku na nĩ mũtungatĩri arĩ o kuo etagwo atĩa ndingĩmũgweta tũkĩrĩ onogu nyandĩkĩra niĩ nĩ nguga nĩ acokia rwĩmbo rwitũ aca ndoire rwĩmbo no idea yakwa akĩmĩiya tondũ ndathire ngĩmwĩra atĩ ko tangĩhe kanitha yaku nona kanitha witũ wa ithe wa mũraya warĩ wa hema ana itara kĩa nyoni wambura ũkĩroka ũkambũrwo hwainĩ rĩu kuo tũtiarĩ na gĩtũũro tũngĩta gitũ atĩ no twĩke kĩndũ ta kĩgoco ũtukũ ngĩmwenda gwĩka kĩgoco niĩ ngĩe na mbeca thiĩ studio nyine na ndaigua ta ingĩina ta Ngai angĩũka rwĩmbo-inĩ rũu athire akĩnengera idea mama akĩrĩa kĩgoco na akĩina mbere yakwa by the way ciathire kũina mbere no ndata ciakwa na nĩ ndĩciendete tũtirĩ ũthũ nĩ o nyini ni nathiĩ akwa ngatuĩka mũgeni wa gĩtĩo andũ ũngĩ atwĩra akorwo mũtirĩ ũthũ tiga nao tiga ũtukua ũguo na tũkĩragwo nathire gwa Kamarũ angagĩka atĩ ũtakĩrĩ na ũru etagwo Pastor Gerald nĩ mũrata wakwa ainaga kũ no by the way marĩ arata akwa na no arata akwa even today na ndinamamentionete tondũ ndĩna ũru it's my story no it's your story na ngĩona rĩu ndingĩina na mwĩhoko wakwa ũkinya mũico no ngĩthinge rĩu na bishop witũ akĩnjĩra ndwĩke ta karambe mbeca ndahotheirwo ciothe wacoka gwa pipi ngure rĩu ningĩ rĩ hĩndĩ ĩno rĩ ndathoma kwa pipi hĩndĩ ĩyo ndiacokia kĩremba no nĩgetha rĩu thi kwa bishop witũ rĩ nĩ ndambindirwo njoki kĩremba tondũ kũu ndingĩagĩthire itarĩ na kĩrĩa ona ndohire ũtukũ ngĩcokia ndiĩ na mathaa ma gũthi kanitha tondũ bata wakwa arĩ kwaria na mũtungatĩri Ngaine rĩu gwa pipi ngure nĩ kũremire pipi rĩ ndũngĩmwĩra idea ta icio tondũ rĩ ndaramenya nginya na nona nĩ ani promise kwa kũndeithia nginya Ngai akandeithia kuo ndethire arĩa matakĩrĩ igũrũ mũno tondũ nake nĩ hĩndĩ ima igũrũ mũno maũndũ ta mau ndingĩthi kũmwĩra idea yamo rĩu ndacokire kũrĩ arĩa marĩ na gũkũ ingĩahotire gũkinyĩra rĩu nĩ oma gwa pipi ona ndiumĩte kuona ndacokia kĩremba ndiimire ndambire gũthianga kũu no rĩu rĩrĩa ndathire gũcemania na bishop rĩ ndamũhe idea kĩnja no njĩke kĩgoco yambindirwo njoke kanitha
Riu niwe weyo hakiremba giaku. Ona muthuri akorire ndira kä utukwa kiuma wira kinjera nä watigire må gå rå ko tondå ndakä ndaga njuä ndathiä ngakä nda ciätagwo filateroni niä ndanjirwo kä hara haha mbere ngä kiuga reke kä må twe gä kä gäakwa ikarage na kä remba kä hinya ngä endaga na itekwenda ndakä nduo ndiå kanä ra ngä ndä te warä na guoko kå ru ya munyå kanaga na njuä rä ngä kora njuä rä nä yathiä kä nuthu na no ndä rä kahara ngä kiuga handå hakä nenehe hanage må thuri rä kengunä ke na tama wakwa tondå na gä tiratura ngä keremba gä coka kwa ithe wa må raya na ngä hotherwo mbeca MC rä harä må ndå wa ngai ä ndä ä yo nä guo twakoretwo twakä menyana tågagä tuä ka arata må no ngä mwä ra niä nä ngå ä karangå itagä kä akå må gweta niä atakä rä thå yakwa kä ndamoire wä ra wa MC harä a må thurwa ngä må rä ha 3,000 akoretwo imako kä rä a-inä ngä mwä ra rä u rä hena kawä ra kaå hothithä rie tå kä ona gathate mbeca njega nä arutire wä ra mwega na gathate gothe ngä kaigä rä aundi-inä tondå niä ndimenyaga kå rä a ndoä irwo no nä cioirwo no agå twara niä ndiå ndathire gwä ithia studio guo ai nä atwacemanagia nao taåni ndio marä mä kora må no cikä hatwo nderirwo nä producer ciothe nä å kå ina ndainire ndaina rä ndiaga mbeca cia video rä u ngä uga atä rä karå gwa kaingä kendagia ke audio ngorå ragia niä ndathiaga na redio ä no ya nyå mba ä rä yarä ya ngire na gä spika kä a mbura kä ya mbere rä u ngorå ragia gå na gä komba rä u wathiaga ma andå ona matiramenya rwä mbo tona matirä marwo na nginya ga CD nä å ramera ä no nä audio å gathiä å kaigua må ndå akwä ra njä kä rä ra rwä mbo å kamwä kä rä ra wamwä kä rä ra aigua nyä mbo ciaku ithathatå gakå ria ko taima na rwa nyamberä å karigwo ä kandä poemu å kå mugagä ra ngai wakwa ngä ona rä u wä ra wa kwendia CD naguo nä to kå nema tondå å yå na itirä na mbica na ciana ciä må ciä ngiuka ngimena wini ndathire ngikania kä rendio kä u na macindi mau ona marä a ndatwarä te kwa wairimå ona nä må ira ndiä ndagä ra mbeca cia mono må thä å yå to rä u å menya waina rä weraga å rutithie maratathi meho magwä ka bacindi niä maå ndå mau makä nditå hä ra rä u ngä coka nguo-inä ciakwa nä no na rä u ngå thiä te na roho atä ndä må ini arabu rä cege wa video nake harä handå haingä cie tondå anjä ria atä nona rwä mbo rå u nä hiti rä u ngä ona ngå ina hiti mena må bä a manyonagira ndä njata må bä å yå mwe må bä a Paul ndainie rwä mbo rå kä oya ndubä harä a rwaigä rä irio guo ona warå iguagwo iroto-inä ona ndwamenyaga rwathiaga rä kunä kä te na ndubä ndaragia nginya ciana ciakwa munajua songu yangu hapana rä u rwä mbo rwaku rwagä te kå menywo nä ciana ciaku rä må thene ararå menya weto nä må ini nä ekå rwenda no no ndarä arani support ona ha nginya hĩndĩ ĩno ya magoco andi kana harambĩ ĩyo nĩ okire tondũ ndarenda nduĩke mũini anjĩraga ndingĩenda ũtuĩke mũini haya angĩkĩmwĩra kĩoneki kĩa mũndũ nĩ kĩmũtũragio na atarĩ na mũthuri ko kĩoneki gĩakwa nĩ kũina ingĩkaina rĩ no sawa thitigana na ũhoro wa tigana na macindi macio kĩmaikania na kũu na ngĩmathũra mũno na ngĩmena wini niĩ ndĩcokire studio rĩngĩ haya ndehera wini-inĩ rĩ ndanjia kũgũra nguo-inĩ ciaku hau ningĩ twanjia kũgiana na mũthuri no nĩ ndimũcambagia atĩ anga nĩ maraya kana nĩ ndingĩ ndĩramũnyitĩte nakĩo ingiuga atĩ nĩ gĩkĩ no gũtĩra kũinũka na ũrĩa twĩragwo nĩ Bishop JJ ora rĩu rĩrĩa orire nĩgetha rĩu acoke rĩ acoke kĩndũ mweri wa 10 ngĩũra wa kerĩ ngĩmwĩra ona ndiamwarĩire rĩu ndamwandĩkĩire message ngĩmakwa ngũra nĩ ndĩthiĩ nĩ mũthenya nĩ wakinya na wathiĩ na ciana ndathire na twana twakwa ingĩ kĩmatigĩire u na mangĩathĩnire mathire ndendirio kabati ĩrĩa yarĩ nyũmba ngĩona mbeca cia gũkombora nyũmba indo ingĩ ciothe ngĩmũtige na ngĩkua nguo ciakwa cia ciana kĩrĩa Ngai ingĩgathiĩ nyone wega no wega na ingĩgakorwo nĩ ngagĩcoka no ngagĩka atĩa ngacoka akĩnjĩra kwani wathiĩ pia ũhikanie ngĩma we ndũkambe kũhikania thiĩte ũguo gathiĩte ũgakora itahikĩte ngĩma we ndũkambe kũtitũ Ngai wakwa niĩ ndĩrenda agageni taya matara stress niĩ ngekenera
ngimwira we no ngoti ya kuhikania gitokura uraga kiona ni njore hanini no ungere ndaikara muno ri no uhikanie agiciria ni maheni agiuka acereirwo tuku thaa mugwanja akihurira thimu ndimuhingurire gate ngimwite ndikoria ne thire tiga na wene ngurwo ni mikora ngimwaru wahurwo ni thina waku ni thire kundu kuriku uthire ndakombora nyumba na madambia maica wathie kuru wathamira ku yo hau rugongo wa hau ndai thama hau 44 ndaimire hindi tu 45 ndaimire street ya ta ya gatatu riu ngiambata ya gatatu na guku rugongo kuguo ni handu turi hetukanaga no nginya ugaikara ukiroraga kana ni uthire serious wakore ni guthi kwa mutiso cokio ngikakurambe na ndathi ngĩigua thayũ mũingĩ mũno ngĩigua mũtũrĩre wakwa nĩ woka moko-inĩ makwa na rĩu nĩ ndehoka niĩ na ndehe ciana ciakwa ndacihokithia niĩ atĩ rĩu no nginya ndĩtũme ndĩrĩhagĩre nyũmba ndirĩ riko ndirĩ kĩndũ twathi kwambia zero Ngai nĩ andirikanire tondũ ndirikanaga he mũndũ wokire Facebook-inĩ yakwa kuigua kiugo Massachusetts metwa Massachusetts o Massachusetts kuigua ndaigua na mũthuri ũcio akiona kaiki no menya hĩndĩ karĩ o ũrĩa karaumire gatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mama nguo gaka nĩ mama bua ndĩrĩ ona gacuka ona ndindetĩkĩra gũte gacuka biũ tondũ ndarĩ na mbete ĩrĩa ya gĩthũri mbete ya gĩthũri nĩ cuka ũyũ wa kĩremba ha gĩthũri no nĩ ndageretie ndarĩ na gathaka ka marĩithi kangĩ ndatumĩte tũhanaine na Tiriza oiko mbete ndamenya mũthĩ Tiriza ũyũ wĩna igongona hĩndĩ ĩrĩa ekaga ũhiki-rĩ nĩ ndacagũrire kaneti gake ga gĩthũri rĩu ngĩtuma tũhanaine nĩgetha ndĩmwĩre kamu kwa kina ndoa mwana gaki na ukwa na popo na kina ukwa uragirire ki Alakere akiranĩtie gacuka ũkwĩka atĩa na gĩthomo ndamũrire kĩrori-inĩ gĩa Spencer na mini oire thikati ngara mwana ũyũ nĩ ekũrĩte thĩna mũno kũrĩa kwendete kũnyarirwo kũhahamwo kĩmwĩrĩ reke twambe tũkene rĩu nĩ wathama na gacuka gaka gaku wĩ nako ndũngĩamba kũruta ũtakiĩ ũrĩa gũgũthiĩ no ndĩ gũkũ ite ndauma biũ rĩ ndĩ Facebook rĩ nĩ nyuma na mũthigari ũkũnjataga ũrĩa gwaku akĩũrire kaĩ niĩ hĩndĩ hathiathiaku nĩ ũrachatwo na ndiga moko-inĩ mau korwo nĩ ndenda Sara nĩ angĩakũria kaĩ gũtũraga yaka nĩ akũnjataga no tũtiamitĩte nake no ndagetũma thĩna ndamwĩraga akandũmĩra mbeca ngĩmũria gwaku atumia a mbũri nao no angĩ atĩrĩrĩ ũkĩnyaririrwo mũthoni nĩ wonire thĩna na mũthuri nĩ athire tiga ũguo na twĩna mĩaka ĩrĩ tũtirĩ tuonania ũhana atĩa nawe waku mũtironania ũrĩkĩũrania reke ngwĩne thĩna ũrehaga bitterness mũtũrĩre-inĩ ona ndũngĩenda ũngĩrigwo nĩkĩ mũndũ takũonia nda irio icio ingĩrĩkoneria kũ mũtumia angĩaga kũhũna nda ndahũnaga kũu kũngĩ no nginya wambe ũhũnie nda ya rũgongo gĩcoka gwĩcioro we wengĩ haiya mwathani agocwo rĩu mũraika mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkũthira serious baithe tũikarire 2 years wa mbere mũndũ akomaga harĩ nda harĩa ũtukũ wa gũkorera wakoma ho no ngĩona ndirĩ ngombo niĩ na ndingĩtua mwana wene ngombo atũrĩa nyitĩrĩire kĩndũ gĩtarawaka rĩu haha nĩ ũkanjĩ kwandĩkĩrwo tũ message Facebook ni na mũndũ ndamũria ruta wĩra ũrĩ kwanjĩra we nĩ mũkurima ndauga angĩkorwo arĩ mambembe rĩ no mũndũ nĩ KDF nĩ kũhenia tondũ ngwĩciende nyambe ndĩmũmenye ndigecirie na mbeca ngĩmũria ũrĩ magaki akĩndũmĩra mabebe maingĩ manĩkĩtwo na gũkũ Eldoret na ngĩkĩmenya nĩ mũkare na tũkĩaria kũrĩa ngomborie kanyũmba karĩ arĩ ngĩririkana ithe hati mũndũ wanichataga ngĩmũchati etagwo Peter thĩna nĩ mũru ngĩmwĩra we mũndũ wa Ngai ũtũraga kũ
akija we njuka Nairobi oka Nairobi riu tondinde kumwenda uria tutie twatigana biũ ri riu oka Nairobi ende tucemanie ri ngora ngamuhoreria thimu riu ngikimujatire riu ngikumure ndina interest nigetha mani ndihire na rent tondu ni gutogire ni nyumba niguo huraga ciana irathoma ikingatagwo no ni ngenagira mutumia etagwo Esther wa Gathogo niwe wandwarire mwana cukuru ya mbunge wa former MP wa Ruiru niwe wandwarire kahiga kwa class 1 Mwiki primary na ngikena muno tondu nona ni anjoithiria kana kau ngiuga riu ndigathome ku ingigatonga kana thine gegutura ku we ngugi wa Karanja MC tigana na ndeto iria cie guku tigana na bete ode ngugi no akuona ke kukimwika ati kitabe tucoke mwana twi Mwiki primary Esther ona ndehe ngwenda kuga ati Esther ni wanyingiririe mwana kuria kugu ndatigwo na kana kamwe mucie kana aka kamwe ri riria mundu gwitwo mujecio twanjia guchatiri ngimo mwana ni muingate njuri arenda mbeca cigana akindumira aya kija toro mwana cukuru ndoka Nairobi ni tukonana hi ngeji kuga mundu ndekirite nginya mbica yake kuo ni ndia mui physically ngamurua gagwikira mbica niki akanjira juu niko na sura mbaya ngikiuga kene ngakiumiriria thura tondu ngiko mbeca ni irakioneka muthoni ndina thina ri thura yoka ni ngomiriria ndamumiria thura sisi ya gukua jana ri ni ambirie kuni support ne kandihagira rent iya na ningikorwo o hindi yo na tutie turona nayo ri ni ndagia na mundu ngi nake wi US urani chat ukumwira we na mundu aca mundu aja riu ni gitegerero riu ni guthukire o kuria kuriuma mwago nawe uhure nguo na ni nyambe hurirwo nguo to ni ngihurire muno kuo mahanita mwa tuguka kumiti riu na baba wa Chebet no gucaka kiahikie kai ladies and gentlemen nyitie me hicibi ni guthukire riu turakia beteja gacuka riu ni nguthindika rutanitie ni ndiragekira gaka kahaha ona riu kanitha ndikwamba kwenda tondu ni ngunjanjwo muno ni kanitha tondu ikunjanji na gukorwo ni ndi mutumia wa haria mbere wa kanitha-ini ndatigire mucii nikina ni ndonagia andu kumiriria riu ngigwa ndikuhota no nginya uratumithiria aria maraingira kihiko na aria maraingira no na ndamaire kamudari kanda mukuite kwa sakiroko gukiuraga riu hindi iria nie ndathire gucemania na baba wa Chebet ri hindi mwe njiri ni guka riu akoragwo Mombatha ari Kenya Navy apostitwo Mombatha njiri ni ukangira he mundu wari murata wakwa muno wetagwo Purity ngimo tukamiti ki mundu giki twi nawe tondu ni kimundu ito gitikanjite ku ndakiurikana giguka githura giguka haria karaunda bauti-ini riria okire ri ni ndimwicura nowe ni anjui tondu we wi Facebook ngikira farogo ngiona jana ndaihu ni thaka kira mutha manari ko ni kimundu kimatuka kuoya nona gikira gigithaka no ona ithu hiki ni ndugetu ati ndwiriragiria ni njugaga handu na iwa ngiuga andu gukuma kigweto gwa na hello ni toyo hello dibul ni tumonaga ngia kwedi ngiona kimundu kiu ni githaka korwo nikio kireka atiri korwo nikio kira nyenda ri ni sawa ndakira nyona ri ndamukoria agurire kiria chukura icio cia githurai kende cite uguto no gucigitagwo street children amagurire migate na masoda riu ngiamba ngiguciririo ningi ni ciiko ngai mundu aumire kurima oka kurira chukura masoda na kiria na migate akingenia ningi makiria riu ngiathi mundu muhure riu aje wacha kunipigia ni mimi niko hapa na kuona tall, dark and handsome na ndugathake ni tall, dark and handsome kiari kimundu githaka ngira munda ona tondu kubangite kuga no to ngugite giko ni mukuri moke na gambuti ta kubaire au ni no na igoti ria kijani kibichi ri ni kwamba kurega ria twaririe kinjira niwe tuthika mukaine twarie no ni ndeyuria atiriri ni ngumutwara atia gwako nguthi kwira ciana ciakwa uyu nuna ni moi baba wao ngumwira atia twamutwarie mukawa-ini tukimuoera turira nguku machipo tukiriania
ngimwira ati tondu ni gukinya thaa 2 cia utuku sisi tunaenda hivi utoimaja sisi tunaenda hivi ngimwira ati mwana atwathia akija tunaterembuka hivi kariko cia Nairobi ngiuria madam ucio atiri arathie ku tuthi nake we ndukaigue thina kimo tuguthi kwira ciana ciakwa no hindi nyumba ikiti igitanda ikindu ndiri no ni akoretwa ndihira nyumba mieri 2 akija tuthi ku ngimwira hi twakwiriri gwitu ngimwira na riu kuku woka gutiri giti riu wathi guikarira ku nduraconoka akija ndikamake ucio ni muthenya wa mbere na riu ri oka kuria inuke nduge guti mundu ungi okay no ukiuria uguo twainuka ri nake akiona ni mwende muci na kwina kamatirisi kega yanekirunda hau ngimwira riu ciana ri ikomaga hau nani ngakoma maguru kijati na thina tugikira the following day tukigura gitanda kia double decker ndaruga tondu uri ukwenda kuigua tiguo gwathire ona ndire na thina ndirakena ni muigirire guko na stranger riu nitwa gwika atia na ni gukinyia thaa 6 na mundu arainuka na ni kwaca ciana cimwendire tondu ni hiria mbere kuona thimu ya tachi ni igurukirio ni games ni iraneo imondore you're so honest tachi ne barokiri ciana kwaca mwana wakwa amwendire muno wa kahi ni tachi tondu thimu ri ina game ya nyina ri ciambite guka fiki wa mondorithagia na haha Jesus Christ na magikivaibu muno tuko ucio leo ni ndigukoma tonde urege tungiurako na mundu ndimui ngimuria uri niambe unafanya kazi gani mimi ni mkulima ndaretikira ko jane mojeshi tokira kuria gatanda ngiona mundu ni uyu na jana ni mali safi mirogo ikukire kija twende tufanye shopping ya gwikirwo munyore rugamio haria tondu menyona ndiri kabati kuhindio ni no ndirachati bado no ria wi maju na ene ugeirwo ni roho uyu thina ni muru atiriri ugwika atia na nduwe kuria destiny yaku iri na uria ni ndari handu rajitia kiria mwe nao ndarajitia menyonyo ndarajitia na ni pastor na ni muthuri muhonoku na ni muthuri mwega muno na by the muthuri ucio tumite muthuri-ini wakwa ni Ngai uyu mukari ucio ona ucio wana kuu riu twajataga uria ni ndirakimwira ndiri tondu ni mandiakiri tondu no ndiri atua matua no ngore yakwa ikienda mukari uyu muno ni kari ku kindu thiko ithatu akiuma agithie agicoka wira akija kiuma wira ni agacokera ku riu oke ahuruke no kono wiki iyo akimagicagia thia gicagi ngikimura ni sawa riu akihe chance njega kwamba ningiguchati no riku uri omuikie nja acha ni kujipanga athie ri uyu twachati nake ri ni anjuri ndutaga wira uriku ngimwandie wira kija arenda nduike princess wake no ajitete oguo ona mahiko mau mothe princess they want you to be my princess mase wake jitaweko uri wetwo princess we uri wetwo princess yairite Nairu uragwita ni ndetwo princess ndiona ni njui nginya gwithamba wega nona maica matiri mananjagirira no ni ndirikana ni twacemania na pastor wa Bethi wa Cage kuria kiaca twari Kiambu akija Esther Ngai ni arorete gukuoya na mwere wi iguru na Ngai ni egukurathima muno ngimwa etereire ki ni pastor Bethi oka kunjira ndeto cia Ngai ngamura we tigana Ngai riu oko ndaranyona ni ati gutinda akimwariria ngikimwira akija Ngai ni egukuoya riu atumire thinga hoe Ngai kuria kirathimo giakwa giguka muthi ucio twachati nake njuri ngienda kuruta wira uriku ngimwa no njethaga tucuba tutu twa njohi ngathimaga maguta ma tawa ndio makirio iguru ngathimaga maguta ma tawa akiona ndi mukigwa kinya muhiki wakwa ndekununga maguta tawa ngimwira tukigura ru nginya mbombo riu ndaiva mama mafua tu mama mafuta haya si wa maguta no ni ndirakuhurutira ngubia githomo giki turakihuthira gia kira 6 ni 6 kana 7 no katamia ni hau ni you're trying mama ndirona ndi murathime na maundu maingi don't discourage one mundu you are very honest and that's very good riu ri ni ri muthuri ucio akija ndingikuigira wira wa kwendia maguta no nguigire ngasi ngimuria ate
ndapire kuria muthuri wetagwo Sarago mũrata wakwa ngĩmũri we gasi kostaga mbeca cigana kũhingũra gĩtuka kĩao aje kuma 100 mana niĩ nĩ ndaimĩte hutĩtie nginya 10,000 ci cash kigo ai mana no moke ndĩra muthuri Saidi akĩnja no problem I'll sort it out ngiuga okorwo nĩ agũsort out rĩ niĩ ndĩna thĩna eroraya ni rĩu nginya nĩ angũrĩra gathimũ kega ka kwaragia na WhatsApp niĩ reke ngwĩre muthuri ũcio na muthuri ũcio nĩ abati kũnjohora okorwo nĩ akoragwo muoyo tondũ wa rĩrĩ ani propose ire online akuohore ani propose ire akĩnjĩra arenda kũnjikĩra gĩcũhĩ kĩega mũno ngoro ndĩ mũhiki wake no nĩ ani ndĩna gũkũ gĩitha wa Chebeti nĩwe nyendire no ndũngĩkĩa kũrĩa mũndũ wa Ngai tondũ gwĩka atĩa na thĩna gũtindĩkire tight thĩna ũrakũrokia kĩroko ũragwĩta babe ũrakuoya kĩndayaya ũragwĩta babe thĩna princess anjĩta princess ũngĩchuzi ona korwo nĩwe no ũguo ingĩka mami niĩ rĩ niĩ ngĩka atĩ ngĩaria na mũthuri ũcio na ngĩkimwa nĩ sawa andũmire nduka abatige nĩ gũpropose gasi ndĩigĩtwo gasi ĩrĩgwo ndetĩkĩra haya ndetĩkĩra gũtuĩka mũhiki akĩnja taũni nĩ kũrĩ nduka ciendagio icũhĩ cia thahabu ngĩona ũyũ arenda ndinio kĩara gĩakwa ngĩthiĩ taũni na rĩu thĩna ũrĩa ngereire rĩ ona korwo noguo ngekire ũrĩa ndekire ndathi taũni rĩ ngĩthima mbete kũrĩa nderirwo etagwo badring na kanyamũ haha ya proposal twaro beire mbete nĩ ya 18,000 yuga niĩ njĩkĩre 18,000 gũkũ na mathĩna na njikara Gĩthũrai we no wĩkĩre kĩndũ gĩa 18 Gĩthũrai na nyũmba nĩ 1,000 nĩ 1,200 hĩndĩ ĩyo ndĩga 35 ũmũka njini hau nĩ anjiri kũnjiga wega twabangana rĩ ngĩra mũndũ ũcio wa mbete atĩrĩrĩ tondũ twaragia na video call ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka ũguo twarĩ message-inĩ ngĩmwa tũgwĩka ũguo mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ niĩ ndĩ na mathĩna maingĩ mũno na ndingĩkĩra mbete ya 18,000 kĩra gĩakwa niĩ ndenda ngũhe kĩndũ kĩnini onokorwo nĩ 3 one 15 thiĩ Rivaroli njethe mbete hana teo matano njoke ndĩmĩgũrĩre kanyamũ karĩa gekagĩrwo mbete cio hiki ndainũka nayo no ange hau thiĩ nĩ ndĩmuonie nĩ ngũrire o ĩrĩkũ niĩ nĩguo ndekire ũgĩtũmĩrwo mbeca agĩtũma mbia tũkĩgũra mbete ngĩthiĩ akĩnjĩra rĩu mũrarĩa mĩhĩtwo Facebook aca rĩu ndiakĩinũka rĩu nĩ ũtukũ rĩu ndakĩũra ningĩ na video call twarahũranagia na message ndiamenyaga nginya mahu WhatsApp nĩ kare marĩ mavi ndiamenyaga ngĩkĩra mbete tũgĩkĩaria na ngĩma ndagĩtuĩka mũhiki waku rĩu rĩ we no ikana mbete na kwĩno nĩ ũrĩgĩa mũthuri ũrĩcoka rĩu ndake mũkarĩnji ndarĩ agĩtuĩka serious o nginya rĩo kĩrĩa kĩnja nĩrenda tũhikanie serious tũikane nake rĩu ndiamũhithire ngĩmũhe mũndũ ndĩaga wĩna thĩna kĩnja nĩ tũkĩmũrĩage mũrĩa karĩko na mũndũ waku ndarĩ na thĩna ngĩma ũngĩkona ngĩoya thimũ ĩno ndũkana na by the way to make the long story short asa tũtira make short tũrathiĩ kahora ngai no nĩ ndĩ nuthu rũgano na nĩ haya nĩ cigũka mana cia ngasi nĩ anjigĩire wĩra wa ngasi na tondũ etagwo Jeremia na ni ndetagwo Esther tukiandika Jesse Gas and Suppliers rĩu nĩ mwanyitana na konimani ũngĩ mũrĩ mũndũrũme ũrĩa tũgwĩka atĩa na kwa mwendo gũtirĩ irĩma Jesus Christ na to niĩ atumia aingĩ ndũngĩona ha kũrĩa wage kũrĩa nĩkĩ atumia nĩguo mareka ndũngĩaga kũrĩa mũthoni andũ matige ũhinga andũ nĩ matige ũhinga ũthimaga ũrĩa gathĩna magakuoire na rĩngĩ hau wĩna nongo ya mũndũ ĩtũraga ĩũĩ we ũbati gũkorwo we wĩ hau ndũrĩ ũndũ reke we tareke matikauge atĩ ndamera athuri makũhũra nĩ hao rĩu rĩ we waheana rwaku niĩ nĩ rwakwa noguo niĩ ndaiga ũrĩa niĩ ndekire niĩ ti ũrĩa waku ekaga waku no ũkorwo ekaga ũru gũkĩra niĩ no ũkorwo waku nĩ atũmaga tweng na tũtiũĩ o tweng nĩ mĩnyonyo no we
Watapera mutheme nyonyo. Aiwa matuini. Ndungia gutuma. Jesus. No nigicokeria Ngai ngatho. Poverty is an enemy of what? I'm telling you. Thina ni Enemy muru. of progress. Enemy of progress. Thina ni muru. Ni utumaga mundu eke maundu maria atangienda. No ria muthuri ucio akagi niri kiguina na wahiki ni ta mari nginya ngoma. Ndari na muiritu murata wakwa niwe wathire kunyendia ati ona ni ndi mundu ona ni mukalenjini. Na hindu niguo ni ndiramenya mundu ni mujeci. Hindi ya riu athire hindi athia gucoka ni athia mukalenjini agiuka tondu nona riu eguka kwa thiku 2 ithatu agathie. Ati Jeremia wa wapi? Wachana na yeye. Hindi ria eu acio marenda kugucia nduka ya boutique. Mero na njitagwo Jeremia. No Jeremia. Muiritu agiguceta. Ni Jeremia ini. Muiritu akinjeta. Anjeta ri. Muthuri akenjikunjithiraga ndenda uke America na ukenda gukuna ihenya muno kiki na no nindi na mundu agutigira ciana. Aigua nindi na ciari. Ningutigira ciana ciakwa au. Na tondu tokona tunini. Arafu ndi wendo-ini guku. We ungichuzi ki. Itiwikare guku. Hindi ndakunda guthii America. Riu ake Ngai ndeke na riko ni ta hindi ino. Hindi ndari mukiguni ndawi mundu atongagira bururi wao. Geikare guku tureca. Na niwe warutia thina ca fashi kadoi. Riu ndari na gaciana ciakwa ngustiga igakueta uria ndo ndari na maundu maingi muno mari mutwe-ini wakwa. Tita riu ati ni mucanuku. Hindi ndaregire guthie akinjia riu ni anibrokirie the news akinjia nderi ni muiritu fulani. Ona ukoragwo na mundurume na ni wira ucio akona ni ndirawenda no akiuga ni kuutuma na rucio ati ngasi ciuke cio ndacithamĩtie utuku ingati ngacithia na kuu githurai ni twatindĩkanangire twagianangire angĩmũra we gĩthio na ni riu ndikiri wa rika rĩaku brabra ngĩtigwo rĩu na baba wa Chebet na tũtirĩ twegĩkĩte nake na tũtiamitĩte rĩ ndakiuga ndakĩrĩ wake yarĩ njĩra Ngai tondũ niwe wanjĩrire ati we ndukario ni thina ringi ngikihoka ciugo ciake muthuri uyu tiga ndugamiri muturire to ngurire nginya hindi indo cia nyumba ndio vitoka akanjuria kitendo linua na nini ciuko murire kariko uko riu ria ndagitigirwo riu ucio twatigana ri ngigistikirwo biu na baba wa Chebet riu ni mugeire mwana tuti turagia ndai twaikaria miaka 4 haya mugeragia kana mwibangite ndingienda no waigua ciana igire gurutirwo thibitari ni kanitha ngewa gatatu nakegirwo ni thirikari no witikire ndingiendire kuigua kiugo mwana hakuhi nani ni ndamenete kugia twana muno no riu ndagire gaka ria after guikana ke kindu miaka 4 niho ndagirire nda no wahika riu ne hikire ona inde no ndiraria na guku ni ndiri ona ake na nituri na ndamwenda muno tondu mundu wa mbere kuni treat ta mutumia kana kuigua ati mutumia ne iganagia mundurume ari baba wa Chebet wow ngienda mundurume ucio muno na tugikara nake ngigia kana o nginya gagithi kunina mwaka akingonithia nake mbia cia muthuri uria ikirira ya mwarite ri tamenya nyona atari Ngai wacigire na nikita itarakarire Ngai tondu reke ngwire ahenire tetige wira wa jeshi athi wa itago NIS intelligence ile ya intelligence ati athi kuu nĩarĩrĩhagwo mũcara mwega mbeca icio tharĩ nacio bengi indo iria niĩ ndagũrĩirwo cia nyũmba twendagia aingĩre kuu na rĩngĩ ngwĩre mũici arĩ mata mega mũndũ watũkonire anjĩtaga mamu kwani uniamini na nĩ mũkare take ngĩgũthwo depression indo nĩ thamirio ndatwarwo nginya self nĩguo kũndĩagĩra kana rĩ tũikarĩte wega mũno hindi no guko ndaga kana njikarite wega muno anjigite wega muno muthuri ucio ni mutho ndai na kiro 100 haya nie baba Chebet njigite wega pio ta queen twakono nake akiura akindiga kimenya goka kurihio ito ika na ndekuchira ni kura tamenye ni kura rita tondu riu ahenirie athi kwendia miti gicagi turi nyumba arabu athi ndokire gitu agicenjia ta thutha thiku ithatũ agicenjia namba ndio ni gucenjia ndaurega thimu tenja ni mangithi haria githurai haria hadi ungi report muthuri wakwa ni arorire na ndĩreciria ni gukorwo no turakonagwo mbeca nacio maramukoni no uko ni mamuragite tukiambia kumwetha hindi aurire thimu igire mimi niko sawa asijali nikipata pesa nitarudi tulikoniwa
ni reke ngwire ndathire nginya kukwa na isi ndamuri kamuiyaga muiyaga andu mbura kondeire muthuri mwa riu no ndatikwo na kana kanini karorete ni karakinyia mwaka ni karonga riu ningi muturire ni wacoka riu tu square zero ndathamira ungithi kanyumba ka 3,000 nyende tindo ciothe ndirio na kiningi ndatigio mariri ndatigio riri wakwa na wa ciana ndirio na Ona kiremba ini na mitugo yoreka yaki gukomia mundu eruraya atiriri itakimwititie na yario njira Ngai riu ni tukurugia itha ni ugoka Thursday tondu ona nduri uraina mandiraina utire waibaki gutire hena karugendo kangi uko Thursday kana hinde turanjia ona kirinde tu manuthu tuli turakinya nginya tungikarekondi witire murata guo wa mbete igongona murata wakwa wa mbete na ndakagerera inio uthiete riu tondu riu ri ni turore na ku Ngai atiriri mundu athoma na riake athome na riake tondu no reke ngwire kiratu ni mwene kiratu no uhare kira muhihinya tatanira igongona turugie andu a Ngai twina igongona rinene muno haria muthenya wa Sunday Blue Springs Hotel kwa bia thaa 7 cia muthenya ria mundu witu Triza mamake Muraya na turio nake na mugoka muke kwa wingi ukaitu tuge kana kau kaitu kau tukonie wendo na ni tugakena muno tukira unchi rwimbo rwake rwa korwo Ngai nduokire ria ndagukayagira very good ni ugoka Thursday twanjie hau nigetha aria marakomia ndo nao mone ni igiragwo marauga atia maroiga uke urikie rugano maraiga goka tuke turikie rugano Jesus Christ gweciria uyu wa majuri no ithuĩ tuwe kukura fea sasa tunajua kukura gas Ngai munakuraga tu fea watu wali upgrade unakura see you on Sunday no githie Triza on Sunday turanjĩrĩria hau Stacy uyu nake ni ora ni mwaka ono nduri onaki ukwanjia ku riu ri ni Thursday ukanjia hau riu ri hau niho bye see you thank you kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ na rĩu rĩ nĩ tũrigĩtwo tũgũikara atia gũkũ no nĩ atĩ nĩ twaigua tũtigũkira rĩngĩ oke atũrĩkirie kĩwanja kĩa rũrĩng'ũ kĩrĩa aratwĩrĩire na atũrĩkirie barabara ĩrĩa aratwĩrĩire kuma Gacagua ababũrwa Njobi nĩ cokete na rĩtie mũnene mũno na Njobi ĩno ĩrathondekerwo gũkũ Marura na ĩretwo Njambu kũrĩ kuoneka Njobi ĩruma mũcinga 150 athuri maitũ nĩ mariganĩirwo nginyagia kana ciana nĩ igĩagwa athuri maitũ nĩ mariganĩirwo ũrĩrĩ nĩ ũkomagwa koguo no tũhoe ndereba citũ ciothe mũndũ ona akorwo nĩ kamũtaro kanini ndakahĩtie rũge tondũ andũ au ndaramenya enjekete andũ igana ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Mũndũrũme ũmwe gũkua na angĩ gũkoma thibitarĩ thutha wa kũhutania na ndawa ya kũhuhĩra tũtambi na Rigathĩ Gachagua gũtetia thirikari nĩ gũcokereria kwa njohi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ arĩmi magĩcokereria mũgũnda atumia makĩambĩrĩria kunangwo na kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũndũrũme ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkua na angĩ erĩ magatigwo magĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naroko makĩrĩkana gũkorwo mahutanĩtie na ndawa ya kũhuhĩra tũtambi ĩtoĩkaine. Riboti ya obitha wa gũthaitĩra mogwati ma mĩrimũ Dennis Kipnell yugĩte arũme erĩ marakomire thibitarĩ ũcio thutha wa kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ ngũrani no ũmwe wao arakua. Ũhoro makĩria ũkauga mũndũrũme ũngĩ ũmwe akinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio arĩ na mathĩna o ta macio na thutha mutheri kurakugwa kurikana ati atatu acio mari na angi mugwanja mari mugunda-ini umwe kuria mahuhagira ndawa mbere ya gukorwo na mathina macio ma mwiri. Uthuthuria wa gukũrana ndeto ĩno makiria ni wambĩrĩirie na riboti ni ikurekererio.
Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni amenereirie thirikari ni gwitikiria njohi cia ibango gucokereria gitaro-ini kia Mount Kenya. Rigathi augite ino ni njira imwe ya kunina njamba njethi gitaro-ini giki, undu uria augite no ukorwo ukinyiha kana gukinya muthia kumana na mubango uria mari naguo ta mung'ethaniro wa gutigirira thirikari ya Kenya Kwanza ndigakorwo igicoka wathani-ini thutha wa githurano giukite kia mwaka wa 2027. Riu Njohi aracokirie nigetha inine ana keitu ari othe ndirarutite mitaro twina nyina Gachagua tukamathambia micii gatherema. Riu Njohi ningi ndiracokire kuria Kirinyaga kuri andu atatu marorire maitho ira manyuite Njohi ibango no mugiga gutire burete kagate gutikamake mundu ucio cuma yake riko no kumiakiriria turamiakiriria tucirite na andu aria angi othe tugacira na Kalonzo turari na Matiang'ira tugacira na Wamalwa na maundu ni mega no muthenya twetereire ni uriku Gen Z meguku mwiyandikithie moivare na moekura mwaki uria wakaga niwe wi gwakura tono ithuĩ tũĩ harĩa twekĩrire thimiti ĩrĩa mata na ĩrĩa ĩtarĩ mata. Rigathi ni ateterithitie ati mubango wa kuruguria kiama kieru mweri ukite no urathie na mbere na niguo gwithema gugathie ringi githurano-ini na kiama kimwe. Na kiama gitu kia mweri wa gatano ni tukuruguria kiama na nikio andu aitu magathuru nakio tondu mahitia maria twekire manene muno ni guthio hiki na ngari ene twakinya ruwi tukirwo tweke atia na kai twari ari itui ati nginya athuri aguthie gutwitiria ruracio twakuite athuri amwe no rioke hau niho twari na kori mukanini no ni riu tukiuhigite ni tukurunga rimwe ni ndihe hinya ngori atiriri nie Rigathi wa Gachagua ndi mundu tu wa kawaida angikorwo ma bishop na mareverendi andu aitiririe maguta ni mahendirio ri nie ndiu andu aitiririe maguta andu marona nginya mbere yakwa tondu ni a Ngai ni magukiona haria ni itarahota kuona aikorwo ni mahenirio nie ndikiriu. Rigathi kwaragia hari igongona-ini ria mathiko na tugithi na mbere mohoro-ini mangi ni ati onjoria thoko-ini ya soko mpya iria ikoragwo itura-ini ria flyover barabara-ini ya Naikuru guthie Nairobi ni macakaite kurumirira kwambatira gwa thogora wa magetha ma irio iria mendagia kumana na mbura nene iria icungiriirie unyihu wa magetha maya rondu umwe na guthukanga kwa irio. Wambugu wa Githinji ari na riboti ino makiria. Kuringana na onjoria aya na aria mamathaga irio cia kwenderia thoko-ini ino kuma kaunti ya Nyandarua maugite irio mithemba ta minji na waru thogora ni wambatirite na gikiro kia iguru kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura. Ni kurite waru ikanyiha na mbura igakorwo ni nyingi miumiririe ya irio icio ri ikagia goro kuma mbura ino etaurite ri mathogora ma waru mari mega ni tondu na miingirire ya barabara yari mega riu thaa ici ni undu wa mbura ri nenehete waru ni iratukinya twina goro muno ni twendagia waru 700 kana na 650 bucket ya 20 kg no riu kwa ndagika ino nturamiendia na 900 gato ga 10 kg karauma 2,200 na we onene ri ikauma 2400 riu aguri wamera bei ri makaremwo no ti kwenda gwitu ni floods uria cingihite especially ta thaa ici miji yenda musimu wa riua. Ona gukiruguo onjoria ya maugite thogora wa irio ta kabici uthiite na mbere na gutiruka na ingi igakorwo igithukira migunda-ini kurumirira mbura nene iria ikoretwo igithandana icigo ngurani guku bururi-ini. Mbura ingiura indo ni guthuka ithukaga cikabutha na miumirire yao iri ona thina riu ingi igakora ni iguire ni irabutha riu twi hau uguo no turakiginyana. Ni undu ucio tugakorwo twina ihinda iritu tondu mbura hingo ĩrĩa yakorwo ĩ nene nĩ ũrutire mũrigo waku mũgũnda rĩngĩ wĩna goro kana wĩna raithi wakirehe thoko wagĩkorwo kwĩna ihinda iritũ tondu mboga icio ũngĩaga kwara kĩandarũa mboga icio nĩ igũthũka thĩinĩ wa sekta ya mboga nĩ tũkoretwo gwĩ kũritũ tondu mboga nĩ yakorwo ĩna raithi kwa ihinda inene ona thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ona thaa ici mboga ndĩrĩ ĩragĩa mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambugu wa Githinji. Tukiuma Naivasha ni ati minista wa githomo Julius Migosi ni ahithuritie ati mathomo ma mathabu marikoragwo magikwo ni arutwo othe thiini wa mutaratara mweru wa mathomo. One thutha wa kugania mawoni matiganite kuma kuri anyiti itemi amu hau kabere thirikari iraugite murutwo no acagure kana ni egukorwo akienda gwika mathabu kana aca na akinya kirathi gia senior secondary. Migosi augite makinyanirie undu uyu thutha wa kuona bata wa mathabu thiini wa muturire wa murutwo. And by the end of today, once the presentation is made, that we have listened to your concerns and we have consulted
with the Kenya Institute of Curriculum Development and reached a resolution, which I hope that you will support, that some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. Migosi Orohonigia Kauga no marathi na mbere na guthinikireria kana gukorwo magithikiriria mawoni ngurani niguo kugacirithia mathomo ma CBC. I want to therefore take this opportunity to assure you that your views were received and will be considered at various levels of policy making. Ladies and gentlemen, competency-based education is a journey that we must get right because it impacts on the future of our nation, our national aspirations, and most importantly, the current and future generations. The value we attach to the education of our children speaks to the value we attach to the future of our nation. We must therefore give in the attention it deserves and ensure that we are speaking the same language as a nation. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa 8 mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 9 njĩtagwo Mwaura wa Jiko. Uma, woigĩrĩrĩku, no camba, nĩ mohoro kuma Kameme